Na rĩu ndũiguaga ũkĩmici ciana kana gũthiaga atĩa mũtionanaga nginya na ciana? Ciana rĩ, nĩ tũgũcoka tondũ mbere manyonaga makora. Na mbere tondũ Marora nĩkĩ? Moraga Ũĩ wa ngoma. Makĩrĩtwo ndĩ mũhoi ngoma. Ona kĩrĩa gĩatũmire more rĩ, makĩũrire tondũ hoire, makĩũrire tondũ ndĩ mũhoi ngoma. No rĩu rĩ, nĩ tũgũcoka rĩu ningĩ ciana rĩ, ciathiĩ nĩ ciacokire rĩu kũ realize na no irakĩigua andũ makĩaria na no ciana nene tondũ ũmwe rĩ, agĩrĩirwo nĩ gũkorwo form 3 no athiĩ na kũrĩa nĩ kwarehire thĩna, erĩ me form 2 na ũyũ ũngĩ nĩ akĩrĩkirie form 4 na gaka ndĩna kangĩ kanini kau ke standard 1. Nĩ matiganire mũno, nĩ matiganire mũno kau ke standard 1. Na rĩu rĩrĩa mathire kũrĩa rĩ, ciana nĩ iracokire hĩndĩ ndathiĩte occasion ya mathiko kũu, na rĩrĩa ciana icio cianyonire rĩ, nĩ ciokire harĩ niĩ, na cioka harĩ niĩ rĩ, mokire marĩ atatũ, na ciana icio rĩrĩa ciokire harĩ niĩ rĩ, ciana icio nĩ ciarĩrire mũno. Ciana. Ciana icio nĩ ciarĩrire mũno, na ciana icio ciarĩra mũno rĩ, nĩ ciandarĩirie maũndũ marĩa ihĩtũkĩire. Nĩ ndaremirwo nĩ kũhingĩrĩria maithori makwa. Niĩ ona niĩ ndarĩrire mũno tondũ twarĩ handũ rĩu twathiĩte kando ya andũ, ũmati ũngĩ wa mathiko, na nĩ manjĩrire maũndũ marĩa mahĩtũkagĩra maritũ mũno, na makĩnjĩra maũndũ maingĩ mũno na Wĩyũmĩrĩrie. Nĩ manjĩrire makĩnjĩra, "Daddy, kaĩ ũtangĩtĩkĩra ĩ tũcoke mũciĩ, ũcoke gũtũrehagĩre indo ũrĩa aratũrehagĩre ĩ, tũthomagĩre mũciĩ na nĩ tũrĩrugagĩra." Ciana icio nĩndabocirwo ndĩciĩre ma, na ngĩciĩra rĩu ndagĩka ĩno rĩ, ti rĩrĩa ndarutaga wĩra, rĩu ndirutaga wĩra. No mwana ũmwe nĩ anjũririe atĩrĩ, "Na tondũ daddy ndũraruta wĩra rĩ, tũgũtũra gwa cũcũ?" Ngĩmera aca, Ngai nĩ egũka. Eyo, vipi jamaa? Karibu sana ndani ya Mshefa TV ambapo tunakuletea burudani na matukio kadri tu yanapotokea. Pia sometime huwa tunakuletea watu ambao wana story, story ambazo wengine wana story za kutisha na wengine wana story ambazo ni za kuinspire. Siku ya leo niko na mchungaji hapa ambaye atajitambulisha na yeye pia ana story yake. Sijui kama itatu inspire ama itatushtua. Hata mimi na wewe hatujui. Wacha tusikie kutoka kwake. Kwa hana atĩa mũtungatĩri? Ĩ, ndĩ mwega mũno. Ĩĩ. Yes. No nyende you reintroduce yourself at least mwĩroreri wakwa kũmenye, amenye wĩyũ, umĩte kũ na nĩ atĩa wĩkaga. Okay, niĩ ha rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Peter Karanja, na niĩ njiarĩirwo kũrĩa Murang'a County, sub county ya Kĩgumo, location ya Mũthithi na itũra rĩtagwo Ngobe. Na niĩ ndagĩka ĩno rĩ, nĩ kũhunjia hunjagia, no ndiakĩambĩrĩirie ũhunjia ndĩ mũnini. Niĩ ndĩretirwo ngahunjie ndĩkĩrĩ mũthuri oro ũguo ndĩ ũrakĩona ndĩ mũthuri rĩu, kwoguo ndiakĩambĩrĩirie ũhunjia, aca, ũhunjia ndoka gũkĩwoerera igũrũ. Ah, nice. Koguo we waciarĩrwo Murang'a, wathomera Murang'a? Ĩĩ, rĩu gũthoma rĩ, thomeire cukuru ĩtagwo Thamara Primary kuma class 1 nginya class 8, na ngacoka ngathiĩ o local school ĩtagwo Mahiga Secondary School. By that time yakĩrĩ day school, no rĩu nĩ day na boarding. Ĩĩ. Na Nairobi ũgũcoka wĩkore atĩa tondũ twĩ Nairobi oro rĩu? Okay, niĩ Nairobi rĩ, ndakorire rĩrĩa ndarĩkirie mathomo, na ndarĩkia mathomo rĩ, ona ndiambire gũka Nairobi, ndambire gũthiĩ Mombasa. Na ndathiĩ Mombasa rĩ, kũu gĩkĩaga namna, na hau nĩho ndacokire Nairobi. Na ndoka gũkũ Nairobi rĩ, hau nĩho ndonire wĩra kũrĩa Kĩbĩra, thoko ĩtagwo Toy Market, tondũ niĩ nona mũndũ akĩrĩkia cukuru ethaga oro handũ ũngĩthiĩ. Niĩ maica makwa nĩ maingĩrire hatari-inĩ ndĩrĩ o secondary, na maingĩra thĩna-inĩ ndĩ secondary rĩ. Rĩu koguo niĩ nĩ ndahoyaga Ngai mũno wona ndarĩkia cukuru rĩ, ndigaikare mũciĩ, tondũ kũrĩa mũciĩ nĩ kwarĩ na thoni nyingĩ mũno, na thoni icio ciarĩ kũu rĩ mũno nĩcio ndoragĩra, na nĩ ndakĩendaga oro na niĩ ndĩkĩgĩe na kanyamũ gakwa. Koguo nĩ ndahotire kuma mũciĩ nĩgetha thiĩ ngakĩethe warie na njeherere thoni ici. Rĩu niĩ na mwĩroreri rĩ, nĩ tũreyũria ciũria, nĩ thĩna ũrĩkũ ũyũ ũrauga na thoni ciake? Okay, thĩna ũrĩa wonekire na thoni iria cionekire rĩ, niĩ gwitũ tũtiaciarĩtwo kũndũ kwĩna thĩna, tondũ baba arĩ mwandĩke na andĩkĩtwo kambuni ya Kenya Port Authority, arutagĩra kũrĩa Mombasa. Na baba akĩrĩ mũndũ wakĩendete bamĩrĩ yake, koguo ona twareretwo wega mũno, na ona twahinga cukuru twathiaga oro kũu Mombasa, nĩ tũĩkaine tũrĩ andũ maikarĩte wega. Na niĩ ona mathomo makwa rĩ, niĩ ta kũingatwo niĩ ndirĩ ndaingatwo. Ndũrĩ waingatwo thukuru? Acha, niĩ ndirĩ ndaingatwo. Niĩ ndaingatirwo rĩmwe rĩa mũico, na harĩa ndokire kũingatĩrwo rĩ, nĩ mwaka wa 1998, tondũ rĩu hau niho niĩ ndarĩ form 3. Na mwaka ũcio wa 1998 rĩ, rĩu nĩguo ndakwĩra hau niho maica makwa maingĩrĩire thĩna rĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo arimũ magomire nĩgetha madimandi mũcara ũyũ hingo metagia 200%, na rĩrĩa madimandire mũcara ũcio rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ Rais Moi warĩ gĩtĩ-inĩ, na hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na thĩna mũingĩ mũno, na nĩ magianire ihinda iraya. Koguo term 3 yothe rĩ, tũtiathomire. Rĩu hau niho kĩhinda kĩu nĩ ndarĩ form 3, na nĩguo ndatũnganire na girlfriend wakwa ũrĩa twakĩrĩ ndũgũ nake, na tũgĩgĩikara nake. No mũthenya ũmwe girlfriend ũcio wakwa rĩ, nĩ anjĩrire ndĩmũtware kwa tatawe, tũthiĩ tũkageithanie kuo. Girlfriend ũyũ waku nĩ mũrĩ a gĩcagi kĩmwe kana mwacemanirie Aca, tũtirĩ a gĩcagi kĩmwe, tondũ ithuĩ gwitũ nĩ hakuhĩ na boda ya Maragwa na Kĩgumo. Koguo we arĩ wa Maragwa, niĩ na niĩ ndarĩ wa Kĩgumo. Ah, koguo nĩ kuma gũkũ gathi kũrĩa. Ĩĩ, ona cukuru tũtiathomagĩra imwe. Aca, twamenyanĩire oro mtaani. Rĩu rĩrĩa twakĩhurũkangire nake rĩ, nĩ akĩnjĩrire mũthenya ũmwe, kwarĩ Friday, ndĩmũtware gwa tatawe. Na anjĩra ũguo, nĩ twathire na tũgĩcera, na twathiĩ kũu nĩ twakorire cousin yake nake oro mũirĩtu. We cousin ũyũ nĩ anjũĩ, no niĩ ndiamũĩ. Na akũmenyete nĩ ũndũ wa kwĩrwo ĩ nĩ girlfriend yaku ndĩna mũndũ hana ũna? Aca, niĩ ndarĩ mũhũri wa mũbira. Ah, kũu nĩkuo wamenyekera? Ĩĩ, kũu nĩkuo ndamenyekera. Twarĩ na ngumo mũno tondũ nĩ twakĩthakaga mĩbira, nĩ twathakaga mũbira wa secondary, na nĩ tũrathaka wa villager. Koguo ũhoro wa mũbira nĩ watũmĩte tũmenyeke mũno Amba makĩria. Wĩre arĩa meroragĩra mũbira wathakaga namba cigana? Niĩ makĩria mũbira niĩ ndathakaga mbere. Ndakoragwo ndĩ namba 9. Ndarĩ striker. Striker. Ĩĩ, ndarĩ striker. Wow. Wakĩrĩ mũgũri. Ndarĩ ngũri, na ona arĩa manjũĩ rĩ, ona kũrĩa mũthithi rĩ, mĩaka ĩyo ya late 90s rĩ, no makwĩre ndiarĩ kau. Ĩĩ. Nice one. Ĩĩ. Rĩu mũgĩthiĩ rĩu na mũkĩmenyana na cousin yake? Ĩĩ, na tũgĩthiĩ na tũkĩmenyana na cousin yake. So twarĩkia kũmenyana na cousin yake rĩ, kwarĩ mũthenya wa Friday, the following day, cousin ũcio wake nĩ anjereire, na arĩkia kũnjerera rĩ, tondũ twaima kũu nĩ atumagaririe rĩu twĩ hamwe rĩu na mũirĩtu ũyũ rĩu twĩ ndũgũ nake, na tũgĩthiĩ na tũgĩkĩaragia oro kawaida, na tũgĩkĩrĩkania, no ndiamenyire he ithabu eka, no niĩ ndiakĩrĩmenya. Rĩu kwĩ the following day Friday, gwĩ Saturday rĩ, nĩ anjereire, na rĩrĩa anjereire rĩ, nĩ okire na tũkĩgeithania nake na kawaida, akĩnjĩra nĩ egũkĩte na kũu ndĩmumagarie, na ngĩkĩmumagaria. Hĩndĩ ĩyo tũtirathoma tondũ cukuru nĩ ĩgometwo. Rĩu rĩrĩa ndamumagaririe rĩ, ngĩmũriga itherũ, ngĩmũria no ũnje no ũke gũcera, akĩnjĩra rũciũ Sunday rĩ, rĩu kwarĩ Sunday, akĩnjĩra ndiĩ kũndũ ngathiĩ, no ngũcerere. Oka rĩ, niĩ ta mwanake ngĩkiuga niĩ nĩ ndakĩona mũirĩtu mwega. Ũkĩgĩa mũndũ. Niĩ ndagĩire mũndũ hau na gũtiarĩ na maũndũ maingĩ. Niĩ ndakĩrarire niĩ ndĩ na mũndũ. Na rĩu niĩ ndakĩrĩkia kũgĩa na mũndũ rĩ, niĩ ngĩona mũndũ mwega tondũ ndirathoma nake ndathomaga. Arĩ drop out wa standard 5. Rĩu niĩ o ithaa rĩothe ona ndahurũkaga ũguo ngona nĩoka, ona weekdays rĩngĩ agoka ona akanjĩra nĩ ekũrara, niĩ na niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ. Rĩu niĩ ngĩkĩona mũndũ mwega nginya mwoneki. Rĩu niĩ ndagĩikarire o gĩthemba kĩrĩkũ, ndagĩikarire Na gĩthemba rĩu kĩu. Tondũ mwĩ ma student inyuothe nĩ kũrĩa kũgometwo rĩ, aciari matiroria nĩkĩ? Okay, maũndũ macio nĩ makĩhithagwo nĩ anake, tondũ ona agĩũka ndũĩ ndegũka Rĩu akĩonagwo. kũmũtwara Kiumbu. No rĩu rĩ, aroka Kiumbu, no we ndathomaga, we nĩ atigĩte cukuru agatigĩra standard We nĩwe five. warĩ student. Niĩ nĩ niĩ ndarĩ student, koguo we ti student. Aca, nĩ aikarangĩte nja o ta mĩaka 2 ũguo. Koguo rĩu niĩ nĩ niĩ student. Koguo nake agĩũka rĩ, ndaragĩũka akĩyonanagia, Aca. aragĩũka oro ehithĩte. Mabebe-inĩ Nĩ ũguo oka mabebe, Kiumbu-inĩ. One one one, rĩu niĩ nani ngakĩkiuga nĩ ndakĩgwĩrĩire kairĩtu kega. Na rĩu hingo ĩyo rĩu twagĩkorirwo twĩ nake rĩ, nĩ twahurũkire nake. Nake kazini ũrĩa wake rĩrĩa amenyire ũyũ nĩ aroka rĩ, nĩ arakarire nginya ndacokire gũka. Ona necklace ciake atigĩte kũu na earrings rĩ, ndacicokerire. Tondũ wanjiri kũrehe nginya kazini yake? Hapana, kazini yake nĩyo twarĩ ndũgũ nake, ũrĩa tũgũthiĩte gũcera nake kwao. No ũyũ ũngĩigua ũru nĩkĩ? Arakara tondũ ũcio nĩwe warĩ girlfriend yakwa, kazini ũyũ rĩu, koguo nĩ kũtunywo atunywo boyfriend. Ah, rĩu we warĩ na ũyũ, ũkĩrũgĩra ũyũ Rĩu ũngĩ. Rĩrĩa okire rĩ, rĩu niĩ ndakĩona rĩu gacĩra karegera rĩ, niĩ rĩu tũkĩambĩrĩria. Na girlfriend we ndokaga? We ũrĩa rĩu kuma harĩa amenyeire rĩ, ona nginya ndanjũririe gĩtũmi. Na ndũgũ ĩyo yathirire atĩa. Na ĩgĩthira Ona ũguo. necklace icio ciake ciarĩ kũu na earrings, ndacicokerire. We. Na ũhoro ũcio ũgĩka atĩa? Ũgĩthirĩra hau. Ũgĩthirĩra hau. Na rĩrĩa twaikarire ũguo rĩ, nĩ twacokire rĩu tũgĩcoka cukuru. Na twacoka cukuru gũtiarĩ na ũndũ ũngĩ no igerio twekire. Na tweka igerio rĩ, no kũinũka twainũkire na cukuru ĩkĩhingwo. Kũrĩ mweri wa December rĩ, agĩũka akĩnjĩra nĩ agĩa nda, nĩ agĩragĩire nda. Mũirĩtu ũcio rĩu? Ĩĩ, niĩ ndionire ũcio tarĩ ũndũ. Ndũkũmaka? Aca, rĩu okay, ndarĩ mũndũ mũnini niĩ, ndionire ũcio tarĩ ũndũ na gĩkĩmwĩra sawa sawa, na tondũ ona gũtikĩrĩ na complain twĩ nayo, twathire na maica kama kawaida. Na nĩ twakĩhingire cukuru na tũgĩcoka tũkĩingĩra mwaka wa form 4, term 1. Koguo rĩu twaingĩra mwaka wa form 4 term 1 rĩ, tondũ term 3 tũtiathomete form 3 rĩ, koguo rĩu twakorirwo handũ ha twambĩrĩrie syllabus ya form 4, twacokirwo twambĩrĩirwo tũcoke ĩrĩa ya form 3 Ya nĩgetha third tũkacha- term rĩu. Ĩĩ. Rĩu niĩ harĩa yokire kũhuana ta ĩrathirĩra rĩ, nĩho tamu yokĩte yokire ĩgĩthirĩra. No rĩu kwĩ gatagatĩ-inĩ ka tamu ĩno ya mbere rĩ, nĩ gwatũmirwo athuri gwitũ na ngĩkĩrwo nĩ tũkiunĩte mbũri ene kũgũrũ. Baba hĩndĩ ĩyo arĩ rũtha, rĩu nĩ aimĩte Mombasa agoka mũciĩ rũtha, na niĩ ndakĩrĩ cukuru. Rĩu niĩ rĩrĩa athuri acio mokire rĩ, makorire mũthenya magĩkĩaria, na tondũ yarĩ ndĩ cukuru nĩ ndakĩinũkire hwaĩ-inĩ. Baba agĩta baba mũkũrũ na niĩ na mami agĩtwo. Rĩu twarĩana, baba akĩnjĩra, ndarĩirio nĩ baba mũkũrũ, akĩnjĩra, "Karanja, tũkwendaga kũmenya atĩrĩrĩ, he mũirĩtu mwĩ ndũgũ nake wa kũna wĩtagwo Ng'ania?" Ngĩmwĩra ĩĩ. Akĩnjĩra athuri nĩ maima haha na mauga mwĩ ndũgũ na mũirĩtu ũcio na gwatuĩka ena nda. Ngiuga ĩĩ. Agĩkĩnjĩra nake baba ũrĩa warĩ mũnjiari rĩ, anjĩrire tũkwendaga kũmenya o atĩa. Ndegũkuona wo? Aca. Ai. Anjĩrire tũkwendaga kũmenya oro ũguo. Baba mũkũrũ akĩnjũria, koguo nĩ ũkĩmũĩ, nĩ mũrataguo? Ngĩkĩmwĩra ĩĩ. Ũhoro ũcio wathirĩire ha. Na by the way, ona ndionire ũcio tarĩ ũndũ. Na tũgĩgĩikara, twaikara tũkĩhinga mũhingo wa term one, rĩu twĩ form 4. Rĩu hĩndĩ haha nĩ twakorwo rĩu subject nĩ twarĩkia gũ catch up ya form 3, na some subject nĩ twambĩrĩria kũingĩra syllabus cia form 4, tondũ tũrathiĩ haraka mũno nĩgetha tũhote gũ catch up na tũkĩhote kũ revise kidogo. Rĩu rĩrĩa twarĩkirie ũhoro ũcio rĩ, ningĩ gũkĩhingwo rĩngĩ. Kwahingwo rĩ, tũtaikarangĩte rĩ, mũirĩtu nĩ agĩire mwana. Na mũirĩtu agĩa mwana rĩ, akĩrehwo mũciĩ. No rĩu tamu ya kerĩ rĩ, baba ndetĩkĩrire kũrĩha cukuru. Baba arega kũrĩha cukuru rĩ, rĩu niĩ ndabocirwo njikare kũrĩa mũciĩ. Arega kũrĩha nĩkĩ hĩndĩ ĩyo? Okay, niĩ ndarĩ ũndũ anjĩrire, no wĩ ta mũndũ nĩ ũkũrora wone nĩ arakarire nĩ ũndũ wa kũigua ndĩ cukuru rĩ, Nĩ wagĩa mwana. Nĩ ndagĩa mwana. Na ndarĩ ũndũ anjĩrire, ona nda-complainire. Rĩu koguo ũrĩa ekire nĩ kũrega aregire kũrĩha cukuru, na rĩu ndaikarire kũrĩa mũciĩ. Na ndaikara kũrĩa mũciĩ, rĩrĩa mũtumia ũcio arehirwo rĩ, rĩu ndĩ cukuru na nĩ ndagĩa mũtumia. Na mwana. Na mwana. Arĩ wa kahĩĩ kana wa kairĩtu? Arĩ arĩ wa kahĩĩ, na nĩ atuo baba. Na rĩrĩa atuirwo baba rĩ, ũhoro ũcio nĩ wamenyekire kũu itũra mũno, nginya kũrĩa cukuru. Rĩu ũgĩthiĩ atĩ ndirathoma na nĩ ndĩragĩire mũtumia. Rĩu ũhoro ũcio nĩ wakĩrĩ interesting mũno, na andũ nĩ makĩendaga kwaria story ĩyo mũno. Rĩu niĩ na niĩ ndaconokaga nĩ nginya ona niĩ ngakĩona nĩ ndahĩtĩirie, anga kaba ingĩaugire mũirĩtu ũyũ ndimũĩ. No rĩrĩa ũndũ ũrĩa wa kũmakania rĩ, mũirĩtu ũyũ oka rĩ, oka agĩire mwana ũtarĩ wakwa. Na niĩ nĩ ũranyona niĩ ndĩ mũndũ brown, na family itũ nĩ andũ brown. Ona mũtumia ũcio ndarĩ mũirũ, arĩ mwerũ, na agĩire kana karĩ kairũ mũno. Ai. Ĩĩ, kagĩrĩ kairũ Koguo mũno. ti gaku? Acha, ti gakwa. Rĩu rĩ, Na nĩ ngũcoka rĩu njigue nginya nĩ kaũ. Na rĩrĩa okire ndamũririe, rĩu nĩ twagĩikara hamwe, ngĩmũria, na tondũ mwana ũyũ rĩ, ona nginya nĩ menyete ithe rĩ, nĩkĩ gĩgũtũma wĩke ũguo? Akĩnjĩra ũndũ ũcio rĩ, kĩrĩa gĩatũmire meke ũguo rĩ, mũthuri ũcio nĩ arĩ na mũtumia, na tondũ mũthuri ũcio arĩ na mũtumia rĩ, koguo haha nĩ ũndũ marĩtie na aciari, nĩgetha meherie aibu ĩyo rĩ, no ethe mũndũ nĩgetha aibu ĩno ĩke atĩa? Akaria na aciari ake. Ĩĩ. Makũigĩrĩre. One rĩu erĩ ona gũtiarĩ niĩ anjigĩre, erĩtwo ethe mũndũ nĩgetha aibu ndĩgagĩũke itũũra-inĩ. We, okay. Ĩ tondũ makĩrĩ athuri a kanitha, ona ithe nĩ he hĩndĩ arĩ chairman wa kanitha. Rĩu nĩ makĩehagĩra aibu gũtigagĩtuĩke mwana wao rĩ, nĩ agĩciara na mũthuri wene na nĩ mũthuri wa itũũra. Na rĩu ũndũ ũcio rĩ, tondũ andũ nĩ makĩũĩ nginya ndũgũ ĩyo rĩ, ũndũ ũcio nĩ wagĩthiĩ. Rĩu ũndũ ũyũ ũrathiĩ ũgĩte ngumo a day after the other. Ahikio nĩ student na aciara mwana ũte wake, na mwana nĩ wang'ania, na nĩ maũndũ maya mothe nĩ maũndũ maramenyeka. Rĩu niĩ ũrĩa ndekire, nĩ ndonire ndikwaria na ndirĩ ũndũ ngwĩka, tondũ ũndũ ũyũ o ũrĩa ndĩreka noguo ũrathiĩ na mbere na gũtuĩka mũnene na nĩguo ũrarĩrĩrio mũno. Rĩu nĩ haha nĩ ndarorire ngĩona rĩu ngũkira oro ũguo ndĩrĩ ona marakara makwa, na rĩu ngĩkorwo rĩu ona ndirenda nginya kuma mũciĩ, ndĩrenda gũikara mũciĩ. No rĩu nĩ ndambĩrĩirie gũthiĩ ciĩbarũa kĩbarũa harĩa kĩoneka, ngakĩguthũka, na rĩu nĩ ndakĩikarire kũu. Mũrĩ o nake? Tũrĩ o nake. Na rĩu tondũ ũtanjĩtie gũthiĩ barũa nĩ arehirwo ĩ, nĩ wareherwo mũtumia na mwana. Nĩguo. Koguo nĩ kuga mũrategemea aciari aku? Tũrategemera aciari akwa. Na nĩ macoka mamenya kana gaka arokire nako rĩ ti gaku? Ĩ, rĩu nginya Matikũrehe thĩna onao? Okay, rĩu rĩ, niĩ ndiaiguire makĩrehe thĩna. Ai. Ona nginya ndiaririo ona mũthenya ona ũmwe ũhoro wa mwana ũcio. No nĩ mekũmenya ti Nĩ waku? mamenyaga, tondũ ndeto ĩyo gũtikĩrĩ kũndũ ĩtakĩmenyekete na nĩ yaragio, no aciari akwa niĩ matianjũririe ũndũ ona ũmwe. No gũgĩkorwo baba, ũmenye rĩu nĩ acokire Mombasa, ona mũndũ ũrĩa ũraigua ndeto ici rĩ, nĩ mami. Koguo e aware na ũhoro ũrĩkũ? E aware na ũhoro ũcio, na nginya nĩ amenya mũciari wa mwana ũrĩkũ. Na nĩma mwana ũcio nĩ ahuanire andũ acio mũno mũno makĩria. Ona ũmũthĩ ũngĩmuona, ona arĩa mokaga nginya mamuona, moragia ũyũ karĩ wa ng'ania. Na ũndũ ũcio nĩ ũtũrumĩte ndũrĩ njonokete mũno, tondũ rĩu niĩ nĩ ndacokire kĩgĩa ciana ingĩ, na ciana ciakwa ihuana ta Onake? Ĩĩ, rĩu ũrĩa gũgũthiĩ rĩ, niĩ ndarĩkia form 4 rĩ, harĩa ndekĩire kĩgerio kĩa form 4 rĩ, immediately harĩa ndarĩkĩirie no kũmũingata ndamũingatire. Ĩĩ, ngĩmũingata, na ndamũingata rĩ, tondũ ndiendaga story ĩno ĩene ndĩ kũu rĩ, ndarĩkirie na ngĩoya indo na ngĩoya nguo ciakwa, ngĩthiĩ Mombasa na ngĩthiĩ Kwĩ mzaĩ rĩu? Ĩĩ, rĩu mzaĩ kũu nĩ ndoĩ wega biũ, tondũ nĩ twathiaga twĩ cukuru. Rĩu koguo niĩ no tigiti ndethire hĩndĩ ĩno ndĩrarĩ nja rĩ, nĩ ndathiĩte cibarũa cibarũa ũguo, na ngona tigiti ũngĩandwarire Mombasa. Koguo immediately niĩ twarĩkia form 4, ona kĩgerio gĩtaimĩte, niĩ no tondũ rĩu mwaka ũyũ wa form 4 rĩ, rĩu nĩ ndahotete gũkorwo ndakusanya na ngĩthiĩ Mombasa. Na ndathiĩ Mombasa, nĩ ndathire ngĩkora mũthee, agĩkĩmwĩra nĩ ndoka. Rĩu nake nĩ akĩmenyire rĩu rĩ, ti rĩrĩa ndĩragĩũkaga ndĩ cukuru ngacoka ngacoka. Koguo nĩ amenyire nĩ gũka ndagĩũka gũgĩetha wĩra. Baba anjĩrire nĩ wahĩtia, tondũ gũkũ gũtirĩ wĩra ũngĩona, tondũ ona kũrĩa kambuni-inĩ rĩ, andũ nĩ kũrũgamio mararũgamio ihinda rĩrĩ kwĩna retrenchment, na ona ithuĩ enyewe tũtiũĩ kana nĩ tũgũtigwo kũu. Koguo rĩ, ihinda rĩrĩ niĩ ona ingĩkwĩra wambe ũcoke oro kũrĩa mũciĩ kana wethe ũndũ ũngĩ ũngĩka, no gũkũ aca. Rĩu niĩ naniĩ, tondũ gatigiti karĩa ndĩkiuma nako nĩ gathira rĩ, niĩ no gũkira ndakirire. Na baba akĩnjĩra rĩu ũndũ ũrĩa ingĩgũteithia naguo rĩ, nĩ ngũhe tigiti ũcoke kũrĩa macamba-inĩ, ũthiĩ ũgethe cibarũa na kũu ũrĩa ũrethaga. Na rĩu rĩrĩa nderirwo ũguo, ndiakĩrĩ na ũndũ ũngĩ, niĩ no gatigiti ndaheirwo. O Mũrang'a. Ningĩ rĩ, ngĩcoka. Rĩu ndacoka rĩ, my sister ũrĩa warĩ mũkũrũ rĩ, nake endagia iratũ kũrĩa Kĩbĩra, thoko ĩtagwo Toy Market, na ndakĩrĩire kũrĩ we. Rĩu nĩ ndacoka rĩu ndĩ mũndũ mũrakaru rĩu, na ngĩrigwo rĩu kũrĩa niĩ ngũthiĩ Kwanja rĩu kũface ũrauga andũ. mzae nĩ anyingata. Ĩĩ, na ngũthiĩ kũbĩci andũ atĩa? Haha hena thoni nyingĩ nginya ũrĩa ngũbĩci andũ. No ngĩkĩyũmĩrĩria, tondũ rĩu kũrĩa mzae tũtingĩgĩikarania, nĩ arũga. Na rĩrĩa ndathire kũrĩa rĩ, no mzae nĩ ndageragia kũmũ nginya ngamwĩra niĩ ndĩraingatire mũtumia. Nake akĩnjĩra ona kũhuana o ũguo, we nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ ũkumagara. Rĩu niĩ ndathiĩ ndakora my sister ũrĩa mũkũrũ rĩ, arendia iratũ kũrĩa. Akĩkĩnjĩra, ngĩkĩmwĩra ũrĩa gwathiĩ, nake akĩnjĩra mbotige gũcoka ĩ, tũmenye kaũndũ kangĩ ũngĩka handũ hocoke na kũrĩa mũciĩ, tondũ nake nĩ ndamũhithũrĩirie hitho nginya ngĩmwĩra niĩ ona mũtumia ndi Ndirĩ. Mũtumia ndirĩ ndatiga ndaingata. Na akĩnjĩra hatikĩrĩ na thĩna, tondũ ũhoro ũcio nĩ makĩiguĩte na gũtirĩ ũndũ matoĩ. Na akĩkĩnjĩra reke ngũrĩrie he my cousin, harĩ my cousin warĩ na wĩra mũnene, mendagia iratũ cia second hand. Akĩnjĩra reke ngũrĩrie, etagwo Mwangi, reke ngũrĩrie he my cousin Mwangi kana no akwandĩke. Nathiĩ orio ndendaga, no nĩ ahinyĩrĩirio mũno nĩ my sister, akĩrwo mũndũ ũyũ reke atige gũthiĩ coka kũrĩa mũciĩ. Rĩu anjoire wĩra shingo upande, no nĩ niĩ ona ndacokeirie my sister. Akĩnjĩta akĩnjĩra, we rĩ, nĩ ngũkwandĩka wĩra, no gũkwandĩka kũrĩa ngũkwandĩka mũcara ndirĩ na mũnene, mũcara ndĩ na mũnini. Akĩnjĩra mũcara nĩ 1,000 na magana maigana, 1,500 mweri? Mweri, ĩĩ. Rĩu Hĩndĩ ĩyo nĩ mwaka ũrĩkũ? Mwaka ũyũ rĩu nĩ 99 December. Oh, okay. Agĩcoka akĩnjĩra mweri ũyũ wa December rĩ, ndũkũrĩhwo, nĩ ũhurũke haha mweri ũyũ, ngũrute wĩra nĩgetha gũgĩkinya January ũkorwo nĩ ũĩ wĩra. Kũrutwo wĩra ũrĩkũ? Kwendia iratũ? Ĩĩ, rĩu ndutwo wĩra rĩu naniĩ ona korwo nderirwo ndute wĩra wa tũhũ, my friend, nĩ ingĩetĩkĩrire. Tondũ ũkwenda gũcoka kũrĩa Niĩ kũrĩa macamba-inĩ. Niĩ kũrĩa ndirenda gũthiĩ, tondũ nĩ ndamenyaga kũu rĩtwa nĩ inungu biũ. Na rĩu rĩ, nĩ ndagĩtiganire na nĩ ndagĩtĩkĩrire, ona gũtirĩ ũndũ ndaugire ona nyongerera ndururu, aca. Rĩu nake my cousin nĩ anjĩrire kũrĩa ũrĩrĩa gwakwa, ona nĩ ngũgũkomborera nyũmba. Rĩu handũ ha kũngomborera nyũmba rĩ, arĩirie imwana ciarĩ neighbor, agĩciĩra handũ haha rĩ, ndĩna kĩmwana gitũ kĩraimire cukuru, ndĩrenda kũruta wĩra, kwoguo rĩ, mũhei ha gũkoma. Cikaraga ci imwana ithatũ. Rĩu mũgĩtuĩka imwana inya. Tũgĩtuĩka imwana inya. Rĩu nacio imwana ici, tondũ ndirarĩha nyũmba rĩ, ndaikaririo thĩ ngĩkĩrwo na macati atĩ ithuĩ nĩ tũnyuaga njohi, manyuaga chang'aa. Ngĩkĩrwo o mũthenya nĩ ũrĩtũgũragĩra kĩ, nĩ ũrĩtũgũragĩra njohi. Rĩu tondũ rĩu ndĩrakĩruta wĩra wa Na mbeca mbia irĩkũ na amba werwo ndũrĩ? Niĩ nderwo ũguo rĩ, niĩ ndiaregire. Ndĩrakĩruta wĩra wa mbeca na ndĩratigwo harĩa, koguo nĩ ndamĩkaga cua niĩ ngĩinũka Wĩna cia cang'aa. Ndiagaga hamsini. Cang'aa. Ndiagaga hamsini kana 100, tondũ rĩngĩ ndathiĩ ndaheane hamsini nderagwo nĩ tũkũnyua ĩno ũmũthĩ, no rũciũ 50 hamsini aca. Na niĩ nĩ ndendaga mũno ũndũ tondũ rĩu ingĩamwĩrire kaũndũ ta kau rĩ, nĩ ekũnjĩra kĩinũke nĩ waga gwa gũikara. Ndiendaga handũ hangĩkinya atĩ nĩ haratuĩka atĩ niĩ thĩna ũrĩa woka atĩ nĩ hoka atĩ ũndũ ndigũikara Rĩu Nairobi. na ũrĩa ũrauga we wĩ sawa. Niĩ ndĩraiga ndĩ sawa, ona nĩ anjũragia andũ aya mũtwaranaga atĩa, ngamwĩra ĩhĩ nĩ Gũtirĩ anake ega mũno. maũndũ. Ĩĩ, matikoragwo na maũndũ. Rĩu nao rĩ, nao nĩ magĩkenaga tondũ rĩu niĩ ndianyuaga njohi. Matigũkũgucia. Aca, niĩ ndianyuaga njohi na ndiamĩnyuaga, by the way, ndiamĩnyuaga niĩ. Ona njohi rĩ, njohi niĩ ndirĩ ndanyua, ona thigara ndirĩ ndanyua. Na rĩrĩa gwaikarire ũguo rĩ, nĩ ndathire na ngĩkĩambĩrĩria kũruta wĩra, na ngĩkĩruta wĩra January rĩ. Rĩu hau nĩho ndakĩambĩrĩirie wĩra wa kũrĩhwo, na nginya cukuru igĩkorwo nĩ ciakĩhingũrwo. Rĩu wĩra wakwa nĩ wacenjirie gwakinya January, tondũ mũtumia wake aimaga rĩu harĩa arĩ, ngareherwo mwana kũrĩa thoko, ngoya mwana ngatwara cukuru. Ndoya mwana ndatwara cukuru, ngatiga rĩu mũtumia aikarĩtie wĩra, ngoya mwana ngatwara cukuru thaa 7, ngagĩra mwana ũcio, ngoka nake gũkũ thoko. He hoteli yarĩ hau, ndathiaga ngoya irio, ngamũhe irio. Ndarĩkia kũmũhe irio, ngacoka ngamũcokia. Arabu rĩu maima hwaĩ-inĩ, ningĩ ngamũgĩra, ngoka ngaikara nake gũkũ. Ningĩ ndahinga wĩra, ngacoka nake. We. Rĩu wĩra ũyũ rĩ, niĩ nĩ ndona ndĩrahinyĩrĩrio, tondũ ũyũ my cousin rĩ, wĩra ahingagĩra ngonia ithatũ, na o ngonia arĩhaga ciringi 30. Koguo niĩ kĩroko ndathiĩ na rĩrĩa ndambĩrĩirie wĩra, ndacokire kũrĩha mũkui rĩngĩ, nĩ niĩ ndacikuaga. Koguo ũngĩrora ngonia ithatũ times 30, icio nĩ 90. Koguo o kĩroko ndakua ici, already niĩ mũcara wakwa nĩ ũingĩrĩte na ũkahĩtũka. Ngacoka ngakĩambĩrĩria wĩra wa kwendia iratũ na ngagĩtwara mwana cukuru, and then wona ndahinga wĩra hwaĩ-inĩ, ngathiĩ gũthomithia mwana ũyũ. Rĩu niĩ ona imwana ingĩ ciarĩ kũu thoko cianjũragia, rĩu we rĩ, ũrĩhagwo mũcara wa mĩindiĩ kana ũrĩhagwo mũcara wa mũruti wa wĩra? Magaku enjoy biũ. Yes, rĩu na niĩ ndiendaga handũ ingĩrakaria bosi yakwa. Ona ndarutaga wĩra mũtheru mũno. Ĩĩ, ona ngenda kũmũkenia mũno, ona rĩrĩa nyendetie mũno, ndakenaga mũno, nakuo kwarĩ wĩra. Rĩu Tũrĩ o hau rĩ, nao andũ a thoko nĩ manitĩkĩire advantage, tondũ niĩ no mũhaka ndĩkĩgĩra mwana. Rĩu andũ aingĩ na marĩ na twana tũingĩ twathomagĩra kũu rĩ, ndokaga ngerwo ciakinya thaa Kĩra na mũgwanja, wakwa. Ũnjũkĩre na wakwa. Rĩu twana tũtũ tondũ ndatwĩra tũnyitane moko tũgĩkĩra bara rĩ, rĩu niĩ ndakoragwo na mũtaranda wa twana ta 10. We. Na tondũ rĩu mathaa macio magĩkinya rĩu niĩ ndakoragwo harĩa gate-inĩ rĩ, hau rĩu niĩ ndakoragwo tũrũgamĩte na airĩtu a wĩra na ma housewife. Rĩu niĩ ndombagĩrwo nĩ twana ta 10, rĩu ngacoka tũkanyitana ngatũtwara nginya thoko. Rĩu o mũndũ akĩoya kana gake na niĩ ngakĩrekia na gakwa. Rĩu niĩ wĩra wakwa ndakĩambĩrĩirie gĩthemba kĩrĩkũ, ngĩruta mweri wa January na February, akĩnjĩra wĩra nĩ wathira. Na rĩrĩa anjĩrire wĩra nĩ wathira rĩ, nĩ ndaiguire handũ haha hatiroka wega, na ndirenda gũcoka na kũrĩa macinani. Rĩu ũrĩa ndekire, ndathire kwĩ my sister. Na we nĩ wonire wĩra wathira kana eciririe tu akũingate? No kwenda endire kũnyingata, ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmire ecirie ũguo. Na rĩrĩa ndathire kwĩ my sister rĩ, ngĩkĩmwĩra ũrĩa nderwo, na tondũ mweri wa January ndiarĩhĩtwo rĩ, na rĩu ũyũ ũngĩ rĩ, koguo aheire ciĩ 3000 ciĩ hamwe. Na ngĩra my sister, niĩ ona ndagĩka ĩno tũraria nawe ũguo rĩ, niĩ mbeca ndĩnacio ha ciringi 3000. Agĩkĩnjĩra nĩ tũkũmenya ũrĩa ũgwĩka, we ndũkambe gũcoka. Rĩu nĩ wamenya rĩu ka hamsini karĩa ndĩronaga na kagana nĩ gekwaga gakũgũrĩra aya cang'a, na tũtũ tũkiri tũtatũ rĩ, ũmenye ndingĩtĩkĩra gũtũhutia. Ndũrĩruta ningĩ manyue cio. Ĩĩ, ndingĩtĩkĩra. Rĩu koguo ũrĩa hokire nĩ kũingatwo ndaingatirwo nyũmba. Magĩkũyũ korwo ndũragũra thiĩ. Ĩĩ, rĩu niĩ ngĩkĩrwo we no wĩhe mĩhang'o. Niĩ ndehe mĩhang'o rĩ, niĩ ndakorire o my sister. Nake my sister rĩ, no akwĩhuhĩrĩria nĩ hĩndĩ arambĩrĩria maica. Rĩu nyũmba nĩ ahotete kũgũra gĩtĩ kĩa mbaũ, na kĩarĩ na tũkũconi Iria ciarĩ skeleton. O, tũu tũ skeleton tũu. No gĩtirĩ na tũ skeleton na tũnyamũ tũu twa kwĩka atĩ twa gwĩtirania, no harĩa ha gũikara thĩ nĩ agũrĩte tũtatũ. Rĩu akĩnjĩrire we ũgwĩka ũguo rĩkomaga gĩtĩ-inĩ kĩrĩkũ? Karĩ gacingũrumu. Rĩu akomaga harĩa gĩtanda-inĩ, na niĩ ngeyũmba haha gĩtĩ-inĩ. Rĩu nĩ twagĩthire, nĩ ndamenyanĩte he mwana cia gwitũ ciarutaga wĩra kũrĩa Gĩkomba. Mathiaga magacagũra iratũ 50-50, magathiĩ magacithondeka, hwainĩ makendia igana igana. Na niĩ nĩ ndathire ngĩonana na imwana icio, na ikĩnjĩra okorwo wĩna mbeca rĩ, hatirĩ na thĩna, kana nĩ tũgwĩka atĩa? Ko tũkuonie. Nĩ tũkũruta wĩra. Marima. Ĩĩ. Na hatiakĩrĩ ũndũ ũngĩ, niĩ no kwĩyũmba ndeyũmbire kuo. Na tondũ no ndakĩmenyete wĩra wa kwendia iratũ rĩ, niĩ ndiakĩrĩ na mũtrainĩre mũnene, ona mũno mũno ndathire kuonio ũrĩa icagũragwo, no gũthondeka matingĩanyonirie, ndakĩrĩ sawa. Nĩ magĩthire na makĩnyonia, na ona gũcagũra ndiakĩonirio ihinda rĩna kũrĩa rĩrĩ. Ona twathiĩ mũthenya wa mbere, wa kerĩ, niĩ wa gatatũ, niĩ ndarĩ sawa. Na tũkĩambĩrĩria wĩra. Wĩra wakwa nĩ wahotire gũkũra wega mũno, na wakũra wega rĩ, nĩ ndonire Nairobi nĩ tũragiana mũno na kanjũ, na ngĩhota gũkorwo nĩ ndarĩ ici mbeca, na ngĩonana na imwana ciarĩ ciana gũkũ Murang'a, kũndũ gwĩtagwo Kamacharia. Acio nao matwaraga iratũ ciao kũrĩa Western na Nyanza, mwena wa Kakamega, mwena wa Mumias, na kũu Kericho, Eldoret, mĩena ĩyo yothe nĩkuo mathiaga, rũgũrũ rũu ruothe. Na ndama approachire ngĩmoria kana no metĩkĩre kũnyonia biacara ĩno, tondũ gũkũ nĩndĩrona kanjũ nĩ marehire thĩna mũno. Makĩnjĩra okorwo wĩna mbeca rĩ, ũka, tondũ we ndũrĩ wĩra ũronio, we no gũkuonia tũgũkuonia thoko cia na kũrĩa. Na niĩ nĩ ndagĩtĩkĩrire ũhoro ũcio, na ndetĩkĩra ũhoro ũcio rĩ, tũgĩthiĩ na makĩnyonia thoko. Ndathiĩ kũrĩa nĩ ndathũkũmire mbeca wega mũno, na ngĩthũkũma mbeca na ngĩkĩona mbeca. Na ndona mbeca rĩ, nĩ ngũcoka nyinũke. Rĩu gwakinya thigũkũ, December. Rĩu wĩna mbeca. Ĩĩ, rĩu nĩ mwaka wa 2000 December. Na rĩrĩa ndainũkire, kwĩ December rĩ, gwĩ thikũ ya 25 rĩ, nĩ twagĩthire na imwana iria twagĩthũkũmaga nacio, na imwana cia rika. Rĩu ndori ndĩ kĩmwana gĩtheru na kĩna mbia, ngĩthiĩ, tũgĩthiĩ ikeno-inĩ. Na rĩrĩa twathire ikeno-inĩ rĩ, tũkiuma kuo rĩ, nĩ twatũnganire na rĩu kwanja hĩndĩ ĩyo na ndianyuaga njohi rĩ, nĩ ndanyua. Ĩĩ, rĩu nĩ ndanyua. Rĩu niĩ rĩrĩa ndokire Na ngĩnyua. Wanyuire ĩrĩkũ hĩndĩ ĩyo? Ah, hĩndĩ ĩyo twĩna mbeca ndũgũkĩnyua o ya mũhũyũ rĩu. Rĩu tondũ Tusker nĩyo ndakĩiguaga mũno rĩ. Niĩ Nĩ yarĩ ndigũkiuga- ngumo. Rĩu niĩ ndigũkiuga he oro ũyũ. Nĩ No Tusker rĩu menye- ithatũ. Rĩu no menye tondũ ndikĩrĩ na ndanyua njohi rĩ, ona ndikũnyua njohi nyingĩ, nĩ ngũnyua gacohi kanini Ga kũrĩa. kando. Ĩĩ, na twakĩrĩkia kũnyua rĩ, niĩ nĩ twainũkire. Na twainũka rĩ, ndathire tũgĩtũngana na mũtumia ũrĩa warĩ wakwa. Ũrĩa waingatire. Ũrĩa ndaingatire. Na tũkĩgeithania, akĩnjĩra gũkĩte nduka. Ũguo twageithanirie, ona ndathire nduka, twacokire nake mũciĩ. Na Haiya. ũguo twacokire mũciĩ nake, tũkĩrara. Twarara, kwaroka gũkĩa rĩ, rĩu niĩ ndathire he mami ngĩkĩmwĩra rĩu rĩ Mũtumia nĩ arokire, ciathire cikũrũkire, mami nĩ haha nĩonire haha tiroka wega, akĩnjũria rĩu rĩ, Rĩu mũcene ũyũ wandehera nĩ ũrĩkũ? Ĩ, na we tondũ mwana ũyũ nĩma ndarĩ waku rĩ, guoka atĩa ningĩ nĩ wamũcokia na thoni iria ciarĩ haha? Nĩ ndahotire gũ convince mami, ngĩmwĩra ona mũndũ nĩ ahikaga na kĩ? Na mwana. Na mwana. No ndĩrathiĩ ndaikara ũguo, nĩ ndonaga nĩ ndehĩngĩca ona imwana, tondũ nĩ cioĩ ũhoro ũcio rĩ, ciarika ndũĩ no ikũnjũria kagwathiĩ atĩa. Niĩ nĩ ndathiaga nginya ngaimbĩrĩra kũmwĩra ime athiĩ, no gũkarema. Koguo kahinda kau gothe wathiĩ mahaco maũndũ no na ũngĩ? Ndinona. By the way, na kwanja nĩ ndarĩ na guoya mũingĩ mũno, tondũ kwanja rĩu mĩena ĩrĩa ya Western rĩ, nĩkuo ndathiaga na ndĩ Kĩbĩra. Na Kĩbĩra ũmenye nĩ kwa Nũbi na Njaruo, kwarĩ na cases mũno cia ukimwi, na hĩndĩ ĩyo mũkingo ndwarĩ ndawa. Nakuo kũrĩa Western nĩ kwarĩ na mũno na ukimwi. Rĩu koguo niĩ Nĩ warĩ na guoya. Ndarĩ na guoya mũingĩ mũno. Koguo niĩ ona kũngĩatuĩkire nĩ atĩ niĩ nĩ nguonana na mũirĩtu, niĩ ndingĩetĩkĩrire tuonanĩre kũu Kĩbĩra kana gũkũ. Koguo rĩu ndacoka na kũrĩa niĩ noguo ndathire ningĩ tũngana ona kĩ ona ũrĩa twarĩ nake. Baba mami nĩ ageririe kũnjiguithia ũndũ ũyũ ti mwega, no na niĩ ndageririe kũ insist mũno, na mami ndakĩrĩ na ũndũ ũngĩ. Mami agĩkĩreka mũtumia aikare. Na rĩu mami rĩrĩa arekire mũtumia aikare rĩ, rĩu nĩ ndambĩrĩirie kũgũra material cia gwaka nyũmba. Na ndambĩrĩria kũgũra material cia gwaka nyũmba rĩ, ndĩkĩrĩ oro njĩra-inĩ ĩyo ya gũthiĩ gwaka nyũmba rĩ, baba nĩ okire na ngĩinũka ngĩmũkora, ngĩmwĩra ndĩrenda kũmũna handũ harĩa ingĩaka. Na harĩa nyonirie rĩ, harĩ handũ very squeezed. Ngĩona haha hatingĩakĩka nyũmba. Rĩu nĩ ndakĩmwĩrire haha aca, akĩnjĩra hau nĩho gwaka. Ndethire mũthuri wa rika rĩake amwarĩrie, na rĩrĩa amwarĩirie akiuga aca, ndirĩ handũ hangĩ ingĩaka. Na nĩ arĩ naho? Mũgũnda wakĩrĩ mũnene. Aragũtiritie ũguo nĩkĩ? Ndiũĩ, no korwo rĩu niĩ hakwa nĩ nyonaga Nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩanjirie thukuru nĩ nĩ wagĩa taguo nĩ mwana. Taguo rĩu nĩ ndonire ũguo, tondũ mũgũnda ũkĩrĩ mũnene, na njĩra hau nĩho ngwĩka atĩ, hau nĩho ngwaka. Na rĩrĩa anjĩrire hau nĩho ngwaka rĩ, niĩ ndiakĩrĩ na ũndũ ũngĩ, na nĩ ndamwĩtĩra mũthuri we mũrata we wa rika rĩake, nĩ arega biũ. Rĩu niĩ ndakorirwo hau noho ngwaka. Na rĩrĩa ndacokire ngĩcoka na gũkũ Nairobi rĩu gwetha mbeca cia bundi, material nĩ ngũrĩte ainũka, tondũ hĩndĩ ĩyo ndamũtiga mũciĩ rĩ, ngĩcoka gũka ndakorire material iria ciothe nĩ arakire nyũmba yake na arĩ onayo. Ngĩkĩmũria karĩ gani, akĩnjĩra ĩhĩ nĩ ngwaka nyũmba, tondũ nĩwona airĩtu akwa nĩ magimara moka, niĩ tũtirikaranagia nyũmba ĩmwe. Ngĩmũria nacio material atĩa, akĩnjĩra ngũrerete na mbia nyingĩ, ngũrĩrĩte na mbia nyingĩ. Koguo kĩu ti kĩũria kũnjũria. Na wĩ mũndũ mũnini ingĩrora kuo we wĩke atĩa? We ũgũre material ingĩ. Ndiakenire. Ũkĩigua wahinyĩrĩrĩka No ngoro. ndiakĩrĩ na ũndũ ũngĩ. No ndagĩcokire o kĩharo na ngĩaka. Na rĩu harĩa ndonirio noho ndakire. Koguo ndakire nyũmba kũringana na ũrĩa haigana, no ti ũhoti wakwa, tondũ nĩ ndangĩahotire gwaka kanyũmba kanena nene. Na ngĩgĩaka nyũmba na maica magĩkĩambĩrĩria. Rĩu nĩ ndacokire ngĩgĩa ciana, na ndagĩa ciana rĩ, Ona madamu ũyũ rĩu nĩ okire biũ. Ĩĩ, nĩ okire biũ. Nĩ twambĩrĩria kũgĩa ciana, na twambĩrĩria kũgĩa ciana rĩ, maica gũkũ Nairobi nĩ megũcoka maritũhe, tondũ nĩ twacoka rĩu ningĩ twoka thirikari ya Kibaki. Na twoka thirikari ya Kibaki nĩ twamba twaheo iwanja kũrĩa Nairobi nĩ minister ũrĩa wetagwo Karisa Maitha. Nĩ twacoka ningĩ twaingatwo hau. Twaingatwo rĩu ningĩ nĩguo maica maritũha makĩria. Ngĩona aca, ndaharũrũkire Mombasa. Na ndaharũrũka Mombasa rĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩna mbeca nyingĩ ingĩhota kwambĩrĩria capital njega, na kũrĩa gĩcagi-inĩ ndaka, ndagũra ng'ombe, maica makwa rĩu kũrĩa nĩ mega. Ndaharũrũka immediately rĩ, ndathire ngĩikara mtaa wĩtagwo Misomoroni, na arĩa manyamũkĩrire kũrĩa rĩ, marutaga wĩra wa kũgĩra indo, na mũno mũno mandiraga na waru, na magĩraga kũrĩa Mau Forest, mwena ũcio wa Rift Valley yothe, na makatwara kũrĩa Mombasa. Na twambĩrĩirie biacara ĩyo, na biacara ĩyo nĩ yaheire mbeca mũno. Na mbeca ĩkĩhe mbeca ũguo rĩ, na immediately ndaikara ndaingĩra kũu ndiaikarire ona ndianinire ona mweri ũmwe, nĩ ndathire kanitha wa Misomoroni Redeemed, ngĩkora pastor etagwo Pastor Duda, pastor warũgamĩte wega mũno, arĩ mwarimũ agatiga nĩ ũndũ wa ũtungata. Na rĩrĩa ndathire rĩ, nĩ ndahonokire. Ndathire mũthenya wa mbere na ngĩhonoka kanitha ũcio. Na Pastor Duda nĩ twagĩire na ndũgũ nene mũno, na tũkĩambia gũtungata nake hakuhĩ, na niĩ ndatuĩkire active member mũno thĩinĩ wa kanitha ĩyo. Na nĩ ngwĩta mũtumia wakwa kuma kũrĩa gĩcagi. Ndamwĩta rĩ, oka nĩ arehire thĩna mũno, na akĩnjĩra we kanitha rĩ ndangĩthiĩ. Koguo angĩkorwo nĩ kwenda athiĩ kanitha rĩ, no ndĩmuonithie kanitha ya Katholiki kũrĩa angĩthiĩ, no kũu thiaga ndangĩthiĩ. Ndekwenda cia kĩroho. Acha, ndarenda ona hanini. Ngĩkĩmwĩra hatikĩrĩ na thĩna. Na agĩcoka akĩnjĩra we rĩ, ona Mombasa ndaraikara, athiĩ na mũciĩ. Ngĩkĩmwĩra hatirĩ na thĩna. Na tondũ ona ndendaga tũikare Mombasa rĩu, ngĩkĩmwĩra ndendaga kwendia ng'ombe nĩgetha tũikare na kũu. Ngĩkĩmwĩra hatikĩrĩ na thĩna, nĩ kwambata kwambata, niĩ nĩ ndĩrĩkĩinũkaga. Na hatiakĩrĩ ũndũ ũngĩ, rĩu nĩ kwambata ambatire, na nĩ aregire gũkanaranga kanitha ũcio wa Redeemed ona mũthenya ona ũmwe. Na tũikaranga rĩ, kũrĩ nĩ ndathũkũma rĩu na mbeca nĩ cioneka kũrĩa. Kwĩ mwaka wa nguo ndahonoka 205, gwĩ 207 rĩ, baba nĩ athiĩ ũguo na aritaya. Aritaya ndainũkire, ambire akĩinũka, agĩthiĩ o kũu gwitũ location ya Mũthithi, agĩthiĩ akĩgũra mũgũnda, sub-location ĩtagwo kĩrĩa ĩtagwo Kagurumo, ĩrĩ o hau. Na agũra rĩ, agĩũka akĩnjĩra nĩ ndĩragũrire mũgũnda, na we kũrĩa mũciĩ ndũgũikara, ũgũthiĩ gwaka kũ? Kũrĩa. Na tondũ tũciarĩtwo tũrĩ mwana ithatũ rĩ, ndakĩmwĩrire na niĩ nĩ ndĩgĩakĩte rĩ, na ithuĩ ti kaba ũngĩakĩra arĩa matakĩte. Akĩnjĩra ca, we tũtiraikarania nawe. Aya. Ĩĩ. We arenda gũgũtea, ndarenda, ndarakwenda Hapana. hakuhĩ. Ndendaga. Akĩnjĩra we ũrathiĩ kũndũ kũrĩkũ, na ona no nyũmba ndĩgũikara haha nĩ Momora. ũgũtharia wĩke atĩa, ũthiĩ kũrĩa. Ngĩkĩmwĩra hatikĩrĩ na thĩna, hinguo mbeca itiakĩrĩ na thĩna. Na rĩrĩa ndacokire kũrĩa kũrĩa Mombasa rĩ, nake nĩ acokire akĩrwara, na akĩrwara mũrimũ warĩ mũnene mũno. Ngĩmũtwara thibitarĩ kũu mũno makĩria, na nginya ngĩta mami rĩu, ngĩmwĩta na Mombasa tondũ ndonire rĩu maũndũ nĩ matuĩka serious. Na ngĩta mami kũrĩa, na rĩrĩa twaikarire kũu na mami rĩ, nĩ tuonire ndwari ĩno yake rĩ ĩrathiĩ na mbere na gũzidi. Na nĩ ndetaga pastor ũyũ Duda akamũhoera mũno, na rĩu ona nĩ okaga nginya kũmũrora thibitarĩ. Na nĩ twaikarire thĩ rĩu na pastor, na tũgĩikara thĩ na mami, na decision ĩrĩa twamĩkire nĩ tũmũinũkie. Na tũkĩmũinũkia, twabocirwo tũmũkue ta mũrigo tondũ nĩ arĩ mũrwaru mũno. Na ũngĩmenya arĩ mũrwaru, twakinya kũrĩa kĩrĩa, twakinya kũrĩa Mũthithi, na twakimba gũkinya gũkũ Nairobi rĩ, he cousin yake yarutaga wĩra gũkũ Nairobi na acirikaga na kanitha wĩ Roysambu wa pastor wĩtagwo Pastor Mwai. Twathire kũu na akĩhoerwo. Ahoerwo rĩ, tũkĩinũka mũciĩ. Twainũka mũciĩ, marĩa Katholeki etĩirwo batha haraka, na akĩhakwo maguta ma rwaru, na akĩheo sakaramendi, na aheo ndarari. Tũtiararire mũciĩ, no ngari ndakomborire, ngĩmũtwara thibitarĩ ĩtagwo Gĩthumu, agĩthiĩ agĩkoma. Na ndakuire. Aga gũkua rĩ, niĩ ndaikarire kũu mũciĩ. Na ndaikara kũu mũciĩ, ndaikarire mĩeri 6. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndirutaga wĩra, ndatiga wĩra kũrĩa Mombasa. Na rĩu ndaikara gũkũ mũciĩ, na ndaikara kũu mĩeri 6 rĩ, nĩ ndacokire thĩ mũno kĩmbeca, tondũ no kũruta ndĩraruta nĩ ũndũ wa ndwari ĩno ya baba. Na kĩ rĩu na niĩ hĩndĩ ĩrĩa baba arĩkirie kũhona rĩ, rĩu nĩ ndatiganire na maũndũ ma kanitha, na angĩkorwo rĩu niĩ ona kanitha ndithiaga, niĩ ndĩrarũania na maũndũ ma ndwari ya baba. Na within no time, baba nĩ agĩcokire akĩhona. Na ahona rĩ, niĩ ngĩona tondũ aikaraga rĩu nginya nĩ agĩa cukari, na akĩruta wĩra ndarĩ na cukari, na nĩ acoka rĩu nginya nĩ ambĩrĩria kũrũga kĩongo. Ĩĩ, nĩ agĩa na mũrimũ wa mental. Rĩu ndamũtwaraga kiriniki igĩrĩ kũrĩa Mũrang'a, ndamũtwaraga mental, nakuo kũrĩa Gĩthumo rĩ, ndamũtwaraga ya diabetes. Na rĩrĩa akorirwo na mĩrimũ ĩyo rĩ, nĩ aikaraga akarũga mũtwe, na cukari rĩngĩ nĩ wagũaga. Koguo rĩu ndendaga ngorwo na namba cia andũ me kũrĩa mena ngari, tondũ wagwa nĩ kũgwa gũaga. Rĩu agũaga, ngahũrĩra mũndũ wĩ hakuhĩ, agathiĩ akoywo haraka, agatwarwo thibitarĩ, ahũrwo macindano, akeigua. Rĩu ndokire gũikara gũkũ Nairobi, no wĩra rĩu ndĩrarehe indo gũkũ Marigiti na ngaharũkia kũrĩa Mombasa Kongowea. Na rĩrĩa ndakĩrutire wĩra ũcio rĩ, ngĩtigana na ũhonokio. Na ndatigana na ũhonokio rĩ, na nginya kanitha ngĩtiga gũcoka gũthiĩ. Kĩndũ kĩa mbere, ndarwarire mũrimũ wa TB. Ndarwara mũrimũ wa TB, tũgĩcukumana naguo. Ngĩcoka ndaima hau rĩ, ngĩrwara mũrimũ wa asthma. TB yahona, waingĩrire mũrimũ wa asthma. Wacoka mũrimũ wa asthma rĩ, nĩ ndacokire ndĩrĩ ona asthma ĩyo rĩ, ngĩrwara mũrimũ wa nerves. Na kumanagia na hau ndiagaga malaria kana typhoid. Nĩ twatigianire na mĩrimũ ĩyo mũno. Rĩu nginya ngĩambĩrĩria kuona maũndũ maya ti ma kawaida. Nĩ ndathire thibitarĩ nyingĩ mũno, nginya rĩu ngĩambĩrĩria kũheo ushauri nĩ andũ thiĩ kwa mahoya. Niĩ gũtirĩ kanitha ndona kwanja, ona ingĩonire TV-inĩ nyone kũndũ pastor arahoyanĩra, ndathiaga kuo. Nĩ nyingĩrĩte tũnyũmba tũingĩ mũno gũkũ Nairobi, na nginya ngatwarwo kũndũ kũingĩ mũno, ngerwo kũna kwĩna mũhoyanĩri kũu, ngathiĩ ngerwo nĩ kũrogwo, ngaheo cumbĩ. Kũrĩa kũngĩ ngaheo maguta, kũngĩ ngaheo maĩ. Rĩu niĩ nani kũringana na ruo rũrĩa ndarĩ naruo rĩ, ndirĩ ũndũ ndaregete tondũ ta ũtukũ ndiahotaga kũhuhia. Na ona nginya ingĩathire gwakwa andũ matiarigagwo ndĩ kũu tondũ ndakinya kĩndũ kĩa mbere no marĩigua mĩhuhĩrie na kũhaya na kĩngĩgeria gũtũrago kũruta rĩera. Na nĩ ndakĩgianire na mũrimũ ũcio wakwa mũno. Na baba o ngĩkĩgiana na mũrimũ ngĩkĩrutaga wĩra rĩ, kĩmbeca ndarĩ sawa. Nĩ ndathire ũguo nginya ngĩgĩa na ngari yakwa. Nĩ ndagĩa na ngari personal. Na ndagĩa na ngari personal rĩ, yambĩrĩirie kũruta wĩra gũkũ Nairobi, wĩra wa gũtega, no ndiatigire wĩra ũrĩa ndarutaga. Koguo rĩu niĩ rĩrĩa ndĩrathiĩ shughuli ciakwa nĩguo ndathiaga na ngari ĩrĩkũ, ndĩrathiĩ na ngari ĩno, no thikũ ici ingĩ rĩ, ĩkĩrĩ wĩra na ndereba. Na rĩu gwakinya hau rĩ, nĩ ndagĩcokire rĩu ngĩtigana na kanitha rĩu nĩ ndatigana nacio, nĩ ndiganĩte nacio biũ na mĩrimũ rĩu nĩyo ndĩratindĩkana nayo, na nĩ ndĩracukumana na mũrimũ wa baba. Na gũkĩrĩ rĩu tũrĩ o hau gatagatĩ-inĩ rĩ, nĩ ndandicaidire kũracĩria mũtumia ũrĩa wakwa, na o ta kawaida nĩ ndetire arata. Nakuo kũrĩa gĩcagi rĩ, mũtumia ũrĩa warĩ mũnene wa atumia rĩ, nĩ okĩririe atumia arĩa angĩ akĩmera niĩ ndikoragwo na kana ga kairĩtu ona kamwe, niĩ ngoragwo ndĩ na imwana theri. Na akiuga niĩ ngũtwarwo rũracio na gũtirĩ hĩndĩ makarĩa indo ciakwa cia rũracio, koguo andũ matikanoke rũracio rwakwa. Na rĩrĩa augire ũguo rĩ, tondũ ndũrĩ irĩtu, niĩ ndirĩ airĩtu, ona rĩu ndirĩ ndagĩa, niĩ ndirĩ ndakorwo ndĩ na mwana wa mũirĩtu. Aca, niĩ ndikoragwo na mwana wa mũirĩtu. Na rĩrĩa erire andũ ũguo rĩ, kũrĩ andũ maiyũkirie ũhoro ũcio na arĩa angĩ makĩrega, na ũndũ ũcio nĩ waeneire mũno nginya matũra marĩa mangĩ. Na atumia acio nĩ mambĩrĩirie kwĩrwo atĩ mũraugire mũtigũthiĩ ũtheni wa Karanja nĩguo emwĩrutĩri mawĩra-inĩ mene, atĩ mũtigathiĩ tũgoka mũconoke. Rĩu nĩ kwagĩire na party igĩrĩ, a conflict fulani. No nani rĩrĩa ndaiguire ũguo ndaire mũtumia ndũkagerie kwaria tondũ marenda warie makue kiugo kĩrĩkũ, ũkire ki. Nake nĩ anjiguire tũgĩkira ki. Na ngwenda gũkwĩra ndugu yangu, ũthoni wakwa wakĩagĩrire tondũ wokirwo gũkwo, tondũ mokaga maconorithio nao nĩ mokire. Nake ũrĩa warĩ mũnene wa atumia rĩ, nĩ arakarire mũno, na arakara rĩ, mũtumia wothe wathire kũu nĩ ahũrirwo baini, including mami mũnjiari. Na ũndũ ũcio rĩu nĩguo tũrĩa ũnduraga mũno. Na ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ bani, mũtumia ũyũ warutire mĩtugo ĩno nĩ wa nyũmba ya itũ. Ona baba na mũrũme matuĩtwo mũndũ ũyũ, matuĩtwo mũndũ ũmwe. Rũracio rwakwa nĩ rwagĩrĩire na nĩ aheirwo, maheirwo baini na makĩrĩa na gũtirĩ na thĩna. No ũndũ ũcio nginya ũmũthĩ njuga tondũ ena ciana ataripia. Rĩu rĩ, twahurũka baba arĩkia kũndacĩria rĩ, ndaikarire na baba gũkua gwake, agũire ũguo agũaga nĩ cukari, akĩteng'erio thibitarĩ, ndarĩ ho, agĩkua. Agwa akĩgwa biũ. Hĩndĩ ĩyo rĩu ndokĩrire, ona athiĩ akinyio thibitarĩ, ndagĩtarĩ ciaugire ũyũ ona nĩ mũthiru tondũ ahanyũkirio maragwa, agĩkinyio agĩkorwo nĩ mũthiru. Koguo ahorire tene. Ĩĩ, ahorire tene. Kwarĩ 2012 January. Na 2012 January rĩ, gũtiakĩrĩ ũndũ ũngĩ no kũmũhurũkia twamũhurũkirie. No nĩ atiga ndaracia tondũ 2011 December nĩguo ndaracia, nake akua 2012 January. Na o mwaka ũcio 2012 rĩ, rĩu tondũ baba nĩ akĩrĩa pension rĩ, rĩu nĩwona rĩu nĩ akĩehera. Koguo rĩu ona ciatũmwo, tondũ ciatũmagwo na bengi, nĩwona cigũka akaunti ya mũndũ ĩtangĩrutĩka. Rĩu nĩ twaririe na mami ndĩmũtware Mombasa. Ndamũtwara Mombasa rĩ, athiĩ mbeca cicenjanie itige gũcoka gũka na raini ya baba yũke na mami, na tũkĩharũrũka Mombasa. Na rĩrĩa twaharũrũkire Mombasa rĩ, nĩ twathire na process ĩyo tũkĩmĩka oro haraka, na tũgĩthiĩ tũkĩrĩkia ũndũ ũcio, na tũgĩcoka tũkĩambata. Na twambata rĩ, mami angĩathire Mombasa rĩ, nĩ okaga akaimba magũrũ, na yarĩ kawaida yake. Na nĩ okire aimbĩte magũrũ nĩ ũndũ wa gũcuhia ngari cia Mombasa. Na nĩ aikarire akĩona nginya mweri nĩ ũthirire, na magũrũ maya matiraimbũka. Na rĩrĩa onire magũrũ matiraimbũka nĩ athire thibitarĩ. Athiĩ rĩ, athire private. Athiĩ acoka rĩngĩ akĩrwo hapana, thiĩ thibitarĩ nene, agĩthiĩ Maragwa agĩtũmwo Murang'a. Athiĩ Murang'a rĩ, atuĩkire ahũrwo mbica cia higo. Ahũrwo mbica cia higo rĩ, atũmirwo Aga Khan. Na ndiakĩrĩ ũndũ ũngĩ rĩu no kũmũtwara ndamũtwarire kuo. Nĩ ndamũtwarire mathibitarĩ maingĩ, na kuma hau ambĩrĩirie ũhoro wa dialysis. Na agĩkorwo na kidney failure. Rĩu koguo ona pension ĩno yake ndiamũteithirie, ona yambĩrĩirie kũrĩa nginya rĩu mbeca citũ. Twacukumana na mũrimũ wa mami, na niĩ nĩ ndĩracukumana na mĩrimũ yakwa, na kanitha ndithiaga. Tũgĩthiĩ igĩkinya mwaka wa 2015 rĩ, mweri wa mũgwanja rĩ, hau nĩho mami akuĩrĩire, nake tũkĩmũthika. Na twarĩkia kũmũthika rĩ, rĩu niĩ ngĩtigwo ndirĩ mami Ndirĩ baba na ndĩ mũrwaru na gũtikĩrĩ ũndũ ũngĩ, rĩu nĩ gũconga na maica. Na twakinya hau rĩ, rĩu niĩ ona nĩ ndaremirwo nĩ gwaka kũrĩa nderĩtwo, tondũ rĩu no igua rĩu njukumanaga na mĩrimũ ya andũ aya. Na rĩu gwakinya hau rĩ, nĩ ndakorirwo maica makwa rĩu nĩ mambĩrĩria gũkorwo rĩu mbeca nĩ ironeka, no ciĩna mahoro maingĩ. Nacio ciana ciakwa nĩ irathoma, na ciana ciakwa ndacithomithagĩria private. Rĩu nĩ ndonire ciana ndĩcirute private, ndĩcitware cukuru wa public. Nakuo kũu ndamatwarire cukuru wa public rĩ, ndathire ngĩtuo chairman wa board. Na ndatuo chairman wa board rĩ, ngĩcoka rĩu ngĩthiĩ na mbere ngĩciria nyingĩre ciaca-inĩ. Aya, nĩ ũkũingĩra siasa? Nĩ ngũingĩra ũteti-inĩ. Na ndaingĩra ũteti-inĩ rĩ, nĩ ndetirie gĩtĩ kĩa MCA. Na ndetia gĩtĩ kĩa MCA O kũu gĩcagi? O kũu gĩcagi. Rĩu ndetia gĩtĩ kĩa MCA rĩ, 2017 nĩ ndetirie gĩtĩ kĩa MCA na ngĩruci kwĩ Jubilee nominee na akĩkĩnjinda. No anjinda rĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndamenyeka na andũ, ndagĩa nginya na andũ aingĩ. Na hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ campaign yeha rĩ, nĩ ndendia ngari rĩu nĩgetha nyone mbeca cia cia campaign. Campaign. Ĩĩ. Na harĩa ndokire ngĩgwĩra gĩtĩ gĩkĩ gĩa campaign gĩa kĩrĩa rĩ, kĩa MCA rĩ, na ndendia ngari rĩ, na gũkũ wĩra ndĩrambĩte gũtiga rĩ, nĩ ndakorirwo ndĩ handũ haceke mũno, tondũ kĩmwana gĩakwa kĩarĩ standard 8 na gĩthurano gĩkwo mweri wa kanana. Nake mũtumia nĩ mũritũ, na tondũ mũtumia arĩ mũritũ na gĩkĩ kĩmwana rĩ, kwoguo nĩ ndonire haha no hoke ũru. Na immediately rĩrĩa ndagũire, ndacokire na gũkũ, nĩ ndarĩ na kibikibi yarĩ Scenery 175. Ndokire ngĩmĩendia, na ndamĩendirie at a loss tondũ yarĩ quick sale nĩgetha hote kuona mbeca. Na ndoka ndendia kibikibi ĩno rĩ, ndamĩendirie 50,000 na ngakĩambĩrĩria biacara. Na ndambĩrĩria biacara rĩ, nĩ ndatindĩkire na kĩmwana gĩgĩka standard 8 na gĩkĩrua nake immediately kĩarua rĩ, gĩkĩingĩra form 1. Gĩathiire o cukuru ĩrĩa ndathomagĩra ya Wamahiga. Na rĩu gĩkĩingĩria kũu Wamahiga rĩ, rĩu andũ nĩ manjũĩ ndĩ chairman kũrĩa Mũthithi. Arũgamĩte MCA. Rũgamĩte MCA. Koguo rĩrĩa ndaingĩrire rĩ, na arabu cukuru ĩno noyo thomeire secondary rĩ, watu walisema kwa kauli moja niĩ ngũkorwo ndĩ representative wa kĩrathi kĩrĩkũ gĩa kĩrathi kĩu. Rĩu niĩ nĩ ndatuĩkire PTA member kũndũ kũu, na andũ nĩ maiguaga ngĩmarĩria wega mũno. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ndacokire ngĩgĩa na wathamini aingĩ a siasa. Rĩu mũndũ akanjĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, tondũ nĩ wageririe na ndwarĩ na andũ makũnyitĩrĩire rĩ, nĩ tũgakũnyita. Na wana siasa arĩa makĩrĩ mbere rĩ, nĩ mambĩrĩria kũhũthĩra. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndambĩrĩria kũheo project nginya cia gwĩkĩrithia maĩ, nĩ ndambĩrĩria gũtũmagwo gũkorwo mũndũ ndarathiĩ handũ, ngaheo mbeca thiĩ uge ndiĩ kũhota gũka kũndũ kwĩ mathiko ũguo. Na niĩ biacara ciakwa no ndĩraruta na gũkũ. Kuma kwa 2022 twĩ nawe. Ĩĩ, rĩu hau rĩu niĩ hetwo 100%. Nĩ ndĩrerwo we rĩ, ndũkaigua ũkĩmaka. Ĩĩ, ona ngĩthiĩ kũrĩa ndĩrathiĩ rĩ, Kura citũ nĩ ciaku. Ah, rĩu ona nĩndacenjio rĩtwa, rĩu niĩ ndambĩrĩria gwĩtwo MCA Nĩ mũtarajiwa. mwesh. Na nĩndona rĩu gĩtĩ gĩkĩ rĩ, nĩ ngagĩkĩnyita. Na niĩ ndakĩrutĩra niĩ gũteithania na andũ arĩa, na ndeciria gũteithania na andũ arĩa rĩ, nĩ ndakĩingĩra wega mũno, na ciugo ciakwa nĩ irathikĩrĩrio na makanyenda mũno. Na ũhoro ũgĩgĩthiĩ ũguo, nĩ ndambĩrĩirie rĩu kũ support nginya andũ arĩa okorwo kwĩna harambĩ kũndũ, nĩ ndetagwo nginya ageni mũgeni wa gĩtĩo nginya makanitha-inĩ. Na kũu Catholic nĩ ngwĩtwo, PCA nĩ ndetagwo, makanitha maingĩ, nginya kanitha rĩu cia gospel nĩ ndĩretwo. Na ũhoro ũgĩkorwo wĩ mwega. Niĩ na niĩ Ngai nĩ akĩhingũrĩire mũrango wa mbeca. Mbeca andũ itiarĩ na thĩna. Nĩ gwakĩgĩire na fununu atĩ next term gũtikarũgamwo nĩ mũndũ ũtena diploma. Koguo rĩu hatiarĩ ũndũ ũngĩ, nĩ njethe college within this short time, nĩgetha nyingĩre college, ndikanakĩhingĩrĩrio nĩ kwaga diploma. Ũgĩe maratathi. Ĩĩ. Na ona gĩthomo nĩ nguona mũndũ wa gũthomithia. Rĩu he mũndũ mũrata wakwa anjĩrire kĩu rĩ, nĩ niĩ ngũgũthomithia. Na ngĩetha college na ngĩona, na ndathiaga gwĩka college kĩrĩa diploma ya leadership. Twaria nake anjĩrire ĩyo nĩ njega, thiĩ wĩke leadership na nĩ ũkũhota kũmĩka oro ũkĩrutaga wĩra waku. Na rĩrĩa ndathire na arĩa makĩnjĩta rĩ, rĩu tũkĩkĩaria rĩrĩa ngũingĩra, ihinda rĩrĩ ndĩrathiĩ kũingĩra rĩ, nĩ kwagĩa na mũrimũ wa kĩrĩa wa corona. Rĩu college ciothe na macukuru Nĩ ciahingwo. Nĩ ciahingwo. Ona mũtigakuhanĩrĩrie rĩu. Ĩĩ, nakuo rĩu rĩrĩa haha ndagwa gĩtĩ kĩa MCA rĩ, kũrĩa gwitũ baba na mami makua rĩ, nĩ kwagĩire na conflict ya mĩgũnda. Na niĩ tondũ nĩ niĩ ndarĩ mũkũrũ rĩ, nĩ niĩ ndarĩu ndakĩrĩ kipaumbele kũhũranĩra ũndũ ũrĩkũ. Nakuo nĩ kwagĩrehire thĩna mũnene mũno nginya ngĩona bamĩrĩ yakwa ĩ hatari-inĩ. Na rĩu rĩ, ngĩona ũrĩa ingĩmateithia nĩ ndĩmeherie mũciĩ ũyũ, tondũ ndĩrona nginya ta ingĩruci ciana ici ciakwa. Na rĩu ngĩona tondũ ona ndakĩrĩtwo mũgũnda wakwa wĩ na kũrĩa rĩ, Kagurumo rĩ, kũu nĩkuo ngũthiĩ. Rĩu hĩndĩ ĩno rĩ, ngĩthiĩ gwĩka campaign rĩ, kĩmwana kĩrĩa kĩgũciarĩtwo gĩte gĩakwa rĩ, tondũ rĩu nĩ gĩagĩũkire rĩ, kĩ form 2 nĩ kĩarega cukuru. Na ũndũ ũcio naguo ningĩ nĩ wahũrire mũno, tondũ nĩ nderirwo ndaremwo nĩ gũthomithia mwana, akiuga egũthiĩ kothi. Ngĩmũtwara kothi, ndakoretwo ndĩmũtwarĩte kothi, nake ũngĩ nĩ aingĩra form 1. Na rĩu rĩrĩa ndathire kũrĩa rĩ, Kagurumo rĩ, ndiarĩ na mbeca ingĩhotire gwaka, tondũ ndathire haraka mũno. Koguo mũciĩ warĩ hau hakuhĩ rĩ, andũ mathamĩte makagũra mũgũnda kũndũ kũngĩ rĩ, ngĩmarĩria makĩnjĩra no mangomborithie mũciĩ ũcio, na twaria makĩnjĩra no mangomborithie mũciĩ ũcio ciringi 3,000. Rĩu ũmenye ndĩrakomborera andũ akwa kũrĩa mũciĩ, na ndĩna mwana wĩ kothi, ndĩna mwana wĩ secondary, na ndĩna ciana cia primary, na ndĩrakombora nyũmba yakwa Nairobi. Rĩu na nĩ ndĩrathiĩ college. Rĩu nĩ ndakorwo nyitanĩirie maũndũ maingĩ. Rĩu rĩrĩa hakinyire hau rĩ, nĩ ndathire rĩu kũrĩa, na rĩu tũkĩambĩrĩria gũikara kũu. Na twambĩrĩria gũikara kũu rĩ, Ngai nĩ andeithirie mũno, tondũ rĩu ndĩna imwana ng'ima rĩ, nĩ ndahotire gũciakĩra. Ngĩaka nyũmba ya rumu 3, ngĩmĩoya na mahiga, ngĩcoka ngĩmĩrĩkia na mabati mĩena na igũrũ. Na rĩrĩa ndekire ũguo rĩ, niĩ na niĩ ngĩceta nyũmba yakwa ya mahiga. Rĩu kũrĩa werĩtwo nĩ mzaĩ. Ĩĩ, ndinahota kũmĩaka yothe, no tu rumu imwe ndinaka, no ndahota andũ akwa mangĩingĩra. Rĩrĩa rĩu ndekire ũguo rĩ, ndathire within 3 months nĩ ndarutĩte wĩra ũcio wothe, tondũ kũrĩa ndahurũkire 4 months ũguo, rĩu kũrĩa ndakomborete, tũkiuma kũu tũgĩũka. Rĩu gũkũ rĩu nderĩtwo nĩ mzaĩ. Rĩrĩa ndokire kũndũ kũu rĩ, nyoni ici ciĩtagwo ndundu rĩ, ciokaga igĩrĩ. Ĩmwe ĩgoka mwena wa kĩanda, ĩrĩa ĩngĩ mwena wa rũgongo. Na rĩrĩa gwatuĩkire nyoni icio nĩ cioka rĩ, manyoni ma andũ matiũkaga na nia njega. Nĩ njiguĩte. Rĩu rĩ, nĩ ngũria kĩrĩra, na ngĩrwo njethe athuri a kanitha, na athuri acio nĩ mekũhota kũingata kĩ? Ndundu. Ndundu. Na nĩ ndametire. Na ndameta rĩ, mũtumia wakwa nĩ arakarire mũno, na akĩnjĩra nĩkĩ kĩratũma njende ũndũ ũyũ ũmenyeke. Rĩu na niĩ nĩ ndamũririe atĩrĩ, na tondũ nĩ gĩkuũ cirehage rĩ, mũndũ angĩkua nĩ ũkahitha mũndũ mũkuũ. No rĩrĩa athuri acio a kanitha mokire rĩ, tondũ ciokaga igĩrĩ, ĩmwe mwena wa rũgongo ĩrĩa ĩngĩ mwena wa kĩanda, mahoya rĩ, no gũthiĩ ciathire. Na ciathire gwakwa gũtirĩ mũndũ wakuire, no niĩ mahiũ makwa makuire kila kitu. Na ũngĩmenya nĩ makuire nginya kanyau karĩ kũu, nginya ngui yarĩ kũu, ndĩkĩndũ nginya tondũ nĩ ndarĩ na tũbũkũ, ihĩĩ ciakwa nĩ ciarĩ na mbũkũ ciothe, nginya ngũkũ, nginya mbata iria kĩngei igĩkua. Nĩ ndakĩonire no wega tondũ gũtikĩrĩ mũndũ wakwa wakua. Na rĩrĩa ndokire kũu rĩ, na mũtumia kũrakario nĩkĩ? Niĩ ndiamenyaga tondũ oigaga atĩ nĩ ndĩraruta thiri cia mũciĩ. Na rĩrĩa ndacokire ngĩũka na gũkũ rĩ, ndainũka rĩ, he mũtumia wahikĩte handũ. Nĩ anjĩrire mũtumia ũcio nĩ araimire kwa mũthuri we, na aroka araikara mũciĩ ũrĩa tũraikaraga. Na tondũ mũtumia ũcio ndamũririe atĩrĩrĩ, mũtumia ũcio rĩ, nĩ ekũhota gũkombora mũciĩ ũyũ? Na akĩnjĩra ĩhĩ nĩ ndĩramwarĩrĩirie, araruta ciringi 1,000. Ngĩmũria mũciĩ twakomboraga 3,000 rĩ, angĩtĩkĩrwo atĩa ciringi 1,000? Akĩnjĩra nĩ ndĩramwarĩrĩirie. Ngĩmwĩra okay, ndikĩrĩ na thĩna, no rĩu rĩ, nĩ ndarigwo ũrĩa handũ hau arathire. Okay, rĩrĩa athire kũu rĩ, nĩ ndacokire rĩu niĩ ngĩona ciana ici rĩ, iroka gũikara gwakwa, na ndonire hena kaũndũ gatarathiĩ na mbere wega. Ciana cia mũtumia ũcio rĩ? Ĩĩ, mũtumia nĩ acokire akĩnjĩra rĩu harĩa hareheire thĩna rĩ, arĩ na ciana 5 na kamwe karĩ twana tũtũ special. Na mũthithi kũu ndarĩ chairman rĩ, nĩ kũrĩ cukuru ya special. Akĩnjĩra njoe ciana icio ĩ, thiĩ ndĩciandĩkithie cukuru. Ngĩmũria ciana rĩ, ngwandĩkithia ciĩ cia my sister ĩ, kana ciĩ ciakwa ĩ, akĩnjĩra aca teithia mũtumia ũrĩkũ. Rĩu haha nĩho ndarakarĩire, ngĩcoka ngĩmenya ona kuma kũrĩa kwa mũthuriwe nĩwe wamũruta, na nĩwe wamũkomboreire nyũmba ĩrĩkũ, na maya nĩ maheni ararĩhwo ngiri cigana, o 3,000. Rĩu nĩ ndarehe thĩna biũ. Ngĩmũria nĩ gũtuĩka watuĩka lesbianism ĩ, kana nĩ niĩ wahikĩria mũtumia wake rĩ, kana wahikia wa mũrũguo ĩ, kana nĩ biacara ĩrĩkũ wambĩrĩria. Na nĩ kwarehire thĩna mũno. Na ngĩmwĩra ũthikĩrĩrie rĩu ndĩgĩkwĩre, ũyũ mũtumia gũkũ ndegũikara, Na okorwo nĩ egũikara aikare kũrĩa arakomborire no gũkũ gwakwa aca gũkũ tũtikũiguanĩra. Na nĩ twagianire oigiana o inene tondũ nĩ anjĩrire ici ciana ũgũthomithia na wona waga gũthomithia rĩ ona ciaku itigũthoma. Cia mũtumia ũcio? Ĩĩ. By force? Ĩĩ, ngĩkĩmwĩra rĩu rĩ na nĩ ũkũmenya ndĩ mũgacigũ wa mbarĩ ya Wairegi. Ĩĩ, tondũ aya gũkũ matigũikara na wa mbere matigaikara. No rĩu thĩna rĩ nĩwamenya niĩ nyinũkaga weekend na niĩ rĩu wiki ng'ima ndiĩ kũu nowe ekũrĩa. Koguo ciana icio ũrĩa ciĩkaga rĩ ciatũraga gũkũ no mũthenya ũrĩa ndĩrainũka ciakoragwo kũu itarĩ. No rĩu ũmenye nĩ ndaheapenaga ngaguthũka tondũ ona nĩndetagwo cukuru. Yes. Ngagiũka matekũmenya. Ndacikora kũu kĩndũ kĩa mbere ndambaga gũcingata. Rĩu rĩ nĩ tũkũgiana na twagiana rĩ corona nĩ yoka. Nĩ twekĩrwo lockdown. Rĩu ona ũrĩa niĩ nguthũraga ciana kũrĩa rĩ rĩu tũtirainũka. Rĩu nĩ njikare gũkũ ndũmage mbeca ekũ. Lockdown yekĩrirwo wĩ gũkũ. Ĩĩ, ekũrikĩrwo rĩu we nĩ mbia ũtũmage. Ĩĩ, ningĩ ona ndingĩendire gũkorwo ndĩna kũrĩa gĩcagi tondũ rĩrĩ ndĩna kũrĩa ngũhota gũtũma mbia Nĩma. Gũthũkũma atĩa na niĩ gũkũ nĩkuo ground ĩrĩa ndĩkĩũĩ. Rĩu niĩ ndagikarire gũkũ na gũtikĩrĩ ũndũ ũngĩ ngĩcarimu amri Ngai akĩrinda mũciĩ wake. Yes. Na hatiakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Niĩ no gũtũma ndambĩrĩirie gũtũma mbeca na nĩ tũgũthiĩ ũguo ningĩ lockdown yeherio. Yeherio ndathiĩ rĩ ciana rĩu nĩ ciakorirwo nginya kũrara na gũikara nĩ kũu gwakwa. Rĩu ciana ici rĩrĩa cigũcoka ciigue atĩ rĩu ningĩ gũkũ nĩ ikuma na mũtumia nake nĩ ehandire nĩ cigũikara nĩ hagĩa na gĩthĩna mũnene mũno. No nĩ ngũcingata. No rĩu ũmenye ndĩramaingata ningĩ ngacoka ngacoka nakuo. Koguo rĩu marerwo mambe maguthũke wona ndathiĩ nĩ megwĩka atĩa? Nĩ Nĩ megũka. Na nĩ kwagĩire na mathiko kũrĩa Kĩharũ kũndũ gwĩtagwo Kambĩrwa ma kana ka cousin yakwa. Na nĩ ndathire kũu mathiko macio. Na rĩrĩa ndathire rĩ ndakorire twana tũingĩ tũgĩthaka hau bara. Na ndakora twana tũu tũingĩ tũgĩthaka hau bara rĩ twana tũu twahanyũkĩire tũkĩnjĩtaga pastor. Rĩu niĩ kawaida nĩ nyendete ciana tondũ twarĩ twana tũingĩ mũno rĩ niĩ ndangotire twana tũu tuothe. Na gũtiga atĩ karegire kũngota gothe nĩ kwanja twarũagĩra ona kangĩ karenda kangote maita merĩ matatũ. Rĩu rĩ rĩrĩa twarĩkirie kũngeithia rĩ twathire tũhũrĩte maĩ tugĩte twageithia pastor twageithia pastor. Niĩ ndirĩ ndakorwo ndĩ pastor rĩu ngĩrigwo atĩrĩrĩ. Rĩu kabongetwo mũhesh tondũ nĩ ũkĩrĩ warũgama. Ĩĩ, ngĩrigwo kaĩ handũ haha harathiĩ atĩa no ngiuga nĩ ciana niĩ ndiĩ na rũu. Na rĩrĩa ningĩ twacokire tũkĩrĩkia mathiko rĩ nĩ twacokire rĩu tũkĩthiĩ kũrĩa. Nĩ hokire andũ aya wonaga special reke ndĩmwĩte ũguo ũndũ mũndũ angĩ ta cheese ũguo mũndũ taracika wega. Rĩrĩa anyonire twatũngania maitho nake aimire o harĩa arĩ agĩũka akĩngeithia na guoko akĩnjĩria wĩ mwega pastor ngĩmwĩra ndĩ mwega akĩnjĩra he kĩndũ ndarĩ na thiriba mũhuko ngĩruta kĩbaũ ngĩmwĩra akĩnjĩra nĩ wega. Rĩu ngĩrigwo atĩrĩrĩ handũ harathiĩ atĩa ciana cianjĩta pastor ũyũ ũngĩ anjĩta pastor. No niĩ ngĩtaũrĩra atĩrĩrĩ ciana ici rĩ nĩ kũmenya no koguo kũu itũra-inĩ he pastor tũhuanaine ĩ nĩwe ũreka atĩa. Arabu hĩndĩ ĩyo nĩwona mapasta mekĩraga thuti. Niĩ ndekĩrĩte ũguo niĩ ũrona huana ũyũ nĩguo mwĩhumbĩre wakwa na ndakĩrĩ na kajaketi. Yes. Rĩu nĩ ndakĩrigirwo nĩkĩ kĩratũma ciana cikĩnjĩte oro pastor. Ndiacokire na mũciĩ ndathire rĩu kũrĩa mũciĩ gwitũ Kĩgumo kwarĩ mũthenya wa Friday. Rĩu ngĩthiĩ ngĩkĩra mũtumia wakwa niĩ kũu niĩ ngwĩtagwo oro pastor na ũndũ ũcio wahindigithia o niĩ ngĩmũhe anja ngĩmwĩra niĩ ndeciririe atĩrĩrĩ kwĩ pastor tũhuanaine itũra rĩrĩkũ. Rĩu hĩndĩ ĩyo gwakwa gwakĩtie mwaki ũhuana mwaki wa njũkĩ. Nĩkĩ hĩndĩ ĩyo? Ĩ rĩu ndĩrakĩingata ciana iria na mũtumia. Na rĩu kwanja rĩu ũmenye ndoka Friday ngũhurũka Friday Saturday na Sunday nĩgetha nganaroka Monday. Rĩu ũmenye rĩu haha nĩ ndinde ngĩguthũra twana tũtũ tondũ na nyina arĩ o kũu. Ĩĩ, na niĩ rĩ ndirakĩenda mbara nene mũno tondũ itũra rĩrĩ rĩ ndĩ mũgeni na ndirenda andũ makĩigue ningĩ gwa chairman rĩ na MCA mtarajiwa rĩ. Yes. Na rĩu ningĩ no ndĩrathũra ngumo yakwa ĩthũke rĩu koguo ona ũkaria ũyũ ndĩraruta rĩ ndĩraruta oro ndĩhithĩte koguo ndirenda ũhoro ũyũ ũrehe thĩna. Na ndĩrageria kwenderia mũtumia mũno nĩgetha eherie mũndũ ũrĩkũ no rĩu hakĩrehe thĩna rĩ ngakĩruta oro ũrũme ĩyo ndingĩenda na kũrĩa nja kũmenyeke. Na niĩ ndakĩonaga ndararuta ũhoro ũcio na kũrĩa nja. Rĩu he icera rĩngĩ rĩa maceraga atumia matarĩ na mĩtugo mĩega na rĩo rĩu nĩ ndaregire. Na rĩrĩa ndaregire ũndũ ũcio rĩ nĩ tũgũtindĩkana na twatindĩkana rĩ ndĩrĩ o hau rĩ ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo my brother ũrĩa ũbuatĩte rĩ E Mombasa, akoragwo Mombasa. Ngĩrwo nĩ mũrwaru na arwarĩte mũrimũ wa kũgũrũka. Na nĩ ndahũrĩire mũrũ wa baba wĩ kũu, ngĩmwĩra athiĩ mũciĩ ũcio, akĩnjĩra ona ti gũthiĩ ngũthiĩ mũciĩ ũcio ndĩmwĩtange, na nĩma ũguo nĩguo kũrĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, rĩu ũmenye hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ya mũrimũ wa corona, na hĩndĩ ĩno nĩguo kwĩna curfew ya thaa 3, na rĩu ndiakĩrĩ na ũndũ ũngĩ, no ngari ndaingĩrire na ngĩthiĩ nginya kũrĩa Mombasa. Ndathiĩ, rĩrĩa ndonire ũrĩa kũndũ kũu gũikarĩte rĩ, na tũkĩaria, ngoma ici ciake itiokaga ndagĩka yothe, okaga akambĩrĩria kuga nĩ arona andũ maroka. Rĩu nĩ magĩtaga andũ na makahoya na irĩra nyingĩ nĩ akĩheagwo. No rĩrĩa rĩu niĩ ndaiguire ũhoro ũyũ rĩ, ngĩkĩona ti normal, na no tũra communicate na sister ciakwa gũkũ. Rĩu my sister nĩ anjĩrire icio ti ngoma nomo ĩ ũcio, na ndũkamũtware thibitarĩ ya ngoma, ũcio nĩ amathĩrwo kũ kanitha atwarwo kana handũ hena pastor. Na rĩrĩa ndokire nake rĩ, twandicaidire nĩ ngũkua ciana, koragwo na ciana igĩrĩ cia irĩtu, koguo nĩ ngũkua ciana, no mũtumia ngũmũtiga oro kũrĩa. Na my brother ndikũmũtiga. Na ũmenye rĩu haha nĩ ngũhũthĩra mbeca nyingĩ, tondũ rĩu ũmenye nginya kwĩna social distance, koguo he itĩ itaraikarĩrwo. Na rĩu tondũ ngari ndĩgĩcina rĩ, nĩ inyuĩ mũkũrĩha itĩ ici. Rĩu koguo na niĩ ndĩrarĩha andũ aigana? Ndĩrarĩha andũ atatũ, tondũ twana nĩ twatuĩkire no tũikarĩre hamwe. Na ona no twagianire na borithi bara, tondũ nĩ moragia ici ciana cikarĩte ũguo nĩkĩ. Rĩu naguo nĩ makiugaga mzee ndiye akona wako watatu. Ũkaigua thigari no ciang'otha no ikaiga tũthiĩ tu. Na rĩrĩa twakinyire rĩ, nĩ ũndũ wa thĩna wa ngari gweterera na kĩ rĩ, tũgĩkinya Nairobi nĩ gwakinyĩte thaa 3 nĩ ciakinyĩte, na hingo curfew yarĩ ya thaa 3. Na rĩu nginya Uber gũtiarĩ. Na nĩ twarĩire thĩna mũno, no kĩbahati rĩ, nĩ ndonire gatuktuk na gagĩtũkua na ngĩũka. Ndaikaraga Maringo na ngĩũka ngĩikara rĩu gũkũ Makandara Maringo, hakuhĩ na igoti rĩa Makandara, na ngĩgĩikara kũndũ kũu. No ũtukũ ningĩ ngoma iria nĩ igũka. Rĩu no menye rĩu niĩ rĩu nĩ ũhoro wa kanitha ndatigire rĩ, rĩu niĩ ona cioka no menya nĩ ndĩmũnyite. Na rĩu nĩ ndarĩrire mũno ũtukũ ũcio, tondũ nĩ ndarigirwo nĩ atĩa gũgũthiĩ, na no tũra communicate, ona ndiakomire. Na kwarĩkia gũkĩa rĩ, tiakĩrĩ na ũndũ ũngĩ, rĩu nĩ kũinũkia my brother mũciĩ. Na ndathiĩ niĩ ndorĩrĩra ngĩrĩria, niĩ ngiuma gũkũ nĩ ndadecidire niĩ ndĩrathiĩ ndĩmũtware Mũrang'a General kwa mentor. No ndakinya he nĩ nderirwo kũrĩa Keno rĩ, he kanitha wa Bibiliko wa pastor wĩtagwo John Brother, na erĩtwo nĩ Ngai kanitha wake, kanitha nĩ cikũhingwo no ũcio wake ndakahinge. Ngĩrwo ũcio no ũaparĩtaga na hatiakĩrĩ na ũndũ ũngĩ. Nake nĩ agaithĩtio neema mũno ya deliverance, na tũgĩthiĩ kuo. Na rĩrĩa twathire, kanitha ũcio waiyũragwo, tondũ menye makanitha marĩa mangĩ matirahingũrwo, na nĩ akoragwo na huduma Wednesday, koguo ona tũtiathire Sunday, twathire Wednesday. Na rĩrĩa twakinyire kuo rĩ, handũ ha kũhudumĩra my brother rĩ, na nĩwe mũrwaru rĩ, niĩ nĩ niorotire. Akĩnjũria nĩkĩ kĩratũma ũtece andũ anyu. Ngĩmũria Aya. ndĩramateca nakĩ. Akĩnjĩra we wĩ ndungata na ndwĩyũĩ. Akĩnjĩra andũ anyu nĩgetha nĩ ũtwarithĩtie andũ anyu na mathĩna maingĩ mũno, ona aciari aku, ona nginya we mwenyewe. Rĩu akĩambĩrĩria kũnjũria mĩrimũ ĩrĩa ngoragwo nayo, ngĩkĩmũtarĩria. Akĩnjĩra ndĩrerwo ngwĩre atĩrĩrĩ, ũtungate mũtige mbara na Ngai na mbara yehere nyũmba ya thoguo. Rĩu rĩrĩa nderirwo ũguo rĩ, tondũ twakĩrĩ kanitha-inĩ rĩ na akĩrĩ busy rĩ, nĩ aingatire ndaimono ici, nĩ akĩmwĩka deliverance. Na ũndũ ũrĩa watũmire nyambe nyone handũ hau hena ũndũ rĩ, amwĩkire deliverance just one. Na agĩcoka nomo biũ. Na agĩcoka nomo, na nginya ũmũthĩ ndarĩ akorwo e mũrwaru ona hanini. Na rĩu ũrĩa ndekire, tondũ rĩu my brother nĩ egũikara kũrĩa, aikarire mĩeri 2 na niĩ ndatiga wĩra. Ndatiga wĩra, rĩu tũgĩikara kũrĩa mũciĩ, na rĩu twakorirwo rĩu Wednesday nĩ tũthiaga kanitha na Sunday tũthiaga keno. Na twathianga ũguo rĩ, nĩ gwacokire nginya makanitha makĩrwo macoke, no ma keep social distance. Rĩu makanitha magĩcoka. Na makanitha macoka rĩ, nake ũyũ my brother rĩ, nĩ ahona, nĩ akua jamii yake, nĩ macoka na Mombasa. Na rĩrĩa macokire na Mombasa rĩ, rĩu niĩ ndatuĩka mũrũmĩrĩri wa kanitha ĩrĩkũ? Ĩno. Wa kanitha ĩno. Rĩu nake mũtumia nĩ arakarire mũno na akĩnjĩra gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũngĩthiĩ na mbere. Na rĩu haha rĩ, rĩu niĩ naniĩ ndambĩrĩirie rĩrĩa nderirwo ndĩ ndungata rĩ, ndabocirwo njĩte pastor gwakwa mũciĩ. Na Nake ndaregire. Oka nĩ ndakĩmũririe ciũria nyingĩ. Nake nĩ anjĩrire hĩndĩ ĩyo twaragia ũguo rĩ, ũmenye niĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ ũtungata-inĩ, na hĩndĩ ĩyo nilikuwa katika hali ya kiroho. No rĩu ndagĩka ĩno rĩ, niĩ tũraria nawe niĩ ndĩ niĩ. Na ũguo werirwo rĩ, Ngai ndehĩngĩcaga. Koguo nĩ wĩtĩkĩre nĩgetha maũndũ maku makĩre. Niĩ ũrĩa nderirwo nĩ tondũ ndakĩona my brother nĩ akĩhona rĩ, niĩ nĩ ndarigirwo ngũtungata atĩa. Niĩ ona nginya kũrĩa Redeemed rĩ, niĩ ndiatungataga, niĩ ndakĩrĩ o mshirika wa kawaida. Yes, eh. Rĩu niĩ ndarigirwo ũtungata rĩ, na niĩ nginya deliverance ta ĩno areka niĩ ndirĩ ndeka rĩ, na ndingĩhota rĩ, gũgũthiĩ atĩa? Na hatiakĩrĩ ũndũ ũngĩ, niĩ rĩu nĩ ndagĩtuĩkire mũcirika wa kũrĩa kanitha, na niĩ ũtungata ũrĩa ndakĩambĩrĩirie rĩ, tondũ ndigĩgĩtunya ũrĩa microphone rĩ, niĩ ndambĩrĩirie gũthambia kanitha na kũhuraga itĩ, kũbanga itĩ. Rĩu koguo ndathiaga tene. Rĩu thĩna nĩ ũgũka, rĩu nginya mũtumia ambĩrĩirie kũnjũria atĩrĩrĩ, na tondũ umaga Nairobi ũgatuĩka Keno rĩ, Nairobi nĩ kũrĩa gũtarĩ kanitha ũngĩthiĩ? Nĩkĩ kĩũru nake hĩndĩ ĩyo? Rĩu niĩ ndiramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. No na niĩ rĩu ndambĩrĩria ũndũ ũcio rĩ, ndokire mĩrimũ yakwa ĩkĩhona at once. Ũndũ itangĩhota gũkwĩra atĩ yahonire na wiki kana kĩ, niĩ ndeiguire oro nĩ honire. Na ndwamenyire ona kĩ? Niĩ ndiamenyire. Arabu rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu niĩ ndambĩrĩria rĩu gũthiĩ kanitha ĩyo rĩ, rĩu nĩ ndambĩrĩirie kwarĩrio, ngĩambĩrĩria kwarĩrio maũndũ maingĩ, nginya ngaheo ndũmĩrĩri cia kanitha ngamatwarĩra, ngaheo ndũmĩrĩri cia pastor ngamũtwarĩra. Rĩu nĩguo pastor anjĩrire, nĩ wona ũtungata waku nĩ wambia kũhingũka. Na niĩ na na niĩ rĩu na niĩ rĩu nĩ ndakĩambĩrĩria rĩu, tondũ nĩ ndagucĩrĩria mũtumia rĩ, nĩ ndambia kũmwĩra nginya ndĩrarĩrio. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ndambĩrĩirie nginya kũhumbũrĩrio maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, ngĩonio nyũmba ĩrĩa rĩ, maũndũ marĩa mathiaga na mbere. Na tũrĩ o hau rĩ, rĩu hau nĩho rĩu nĩ ndambĩrĩria nginya kuonio cioneki, nĩ ndambĩrĩria kwarĩrio na thauti, na ũrĩa ndonio rĩ, nĩ ndokaga ngamwĩra, tondũ nyũmba ĩrĩa ndĩarĩ na mĩtugo mĩega yathiaga na mbere. Na rĩrĩa ndambĩrĩirie kũmwĩra ũrĩa kũrathiĩ na mbere rĩ, niĩ kĩoneki kĩrĩa ndonirio rĩ, ndonirio maikarĩte thĩ makĩarĩrĩria ũrĩa ngũragwo. Ai. Ĩĩ. Na nĩ kĩroto-inĩ kana? Hapana, niĩ ndareheirwo kĩoneki. Niĩ ngĩona maikarĩte thĩ makĩarĩrĩria ũrĩa ngũragwo. Na makĩ-decide na nginya ngĩona ũrĩa matua. Na niĩ ndainũka rĩ, nĩ ndathire ngĩthiĩ ngĩmwĩra rĩu rĩ, niĩ nĩ nyonire andũ maikarĩte thĩ, na ngĩmwĩra maima igana, na mũtumia ima ũmwe, aya angĩ maima arũme, no mũtumia nĩ ndĩmũmenyire, aya arũme ndinamamenya. Na ngĩmwĩra andũ acio rĩ, mekwaragĩrĩria gĩkuũ gĩakwa. Nĩ ahahũkire mũno. Akĩnjũria andũ acio nĩ arĩkũ, mũtumia nũ? Ngĩmwĩra nĩ ũrĩmũmenya ĩ, no nĩ ũrĩmũmenya with time, tondũ ona gũtuĩkire ngoragwo Sunday ngiuma gũkũ. Na rĩrĩa ndamwĩrire ũguo rĩ, nĩ amakire mũno. Na rĩrĩa ndamwĩrire ũguo amaka rĩ, nĩ tũkũrarania. Na twarĩkia kũrara rĩ, Rĩu andũ kũinũka? Mũthenya ũcio, no ngũroka njũke. Nĩ ngũroka njũke. Rĩu tondũ niĩ rĩu ndamũheaga ũguo gwĩ Saturday. Na ngĩmwĩra, ndamwĩra ũguo nĩ amakire mũno. Na ndamwĩra hĩndĩ ĩyo rĩu gwakwa nĩ kũru biũ, ona gũtirĩ thayũ ona mũnini. Na rĩu nĩ ndacokire rĩu ngĩcoka na gũkũ. No ngĩcoka weekend ĩno ĩngĩ rĩ, ndakorire mũtumia nĩ athire. Agĩkua indo ciake agĩthiĩ. Ĩĩ, no hĩndĩ ĩyo ndanakua indo nyingĩ, akua nguo na athiĩ. Ndoka ngĩũria ciana cikĩnjĩra athire mathaa ma mũthenya ũguo. Ta mathaa Koguo athire mũthenya ũcio ũgũthiaga. Ĩĩ, koguo athire mũthenya ũcio ngũthiaga, niĩ na niĩ ndakinya gĩthaa ta gĩa thaa ĩmwe ũguo. Niĩ rĩu nĩ ndakĩrarire, na tondũ mũthenya ũngĩ kwarĩ gwa mũthenya wa Saturday rĩ, nĩ ndathire oro kũu. Na ndathiĩ rĩ, niĩ ndiramenya kĩrĩa tũrakĩũrania, no nĩ ndambĩrĩria gũ suspect haha ũũ ndamwĩrire rĩ, no korwo nĩguo watũma warakara. Rĩu niĩ ndathiĩ rĩ, niĩ ndathomeirwo thitango ngĩmaka, tondũ gwatuĩkire ndĩna Bible, na Bible ĩyo nĩ yakwa ngoma. Ngĩcoka ngĩtuĩka nĩ ndĩrahoera nyũmba, mahoya ma ngoma. Ngĩcoka ngĩtuĩka atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrathiĩ kanitha wa ngoma. Haiya. Rĩu rĩ, na nĩ twaririe tondũ nĩ ndetĩirwo athuri. Na twaria nginya athuri aya ti ta merĩtwo kĩrĩa tũroka kwarĩrĩria, nĩ mamakire mũno na makĩũria ciũria nyingĩ mũno. Na moria ciũria ici rĩ, ũyũ no kũ ainsistaga nĩ kwa ngoma, na akorio ũmenyete atĩa, na akauga kũu nĩ kwa ngoma. Rĩu niĩ na niĩ nĩ ndagĩtetagĩra ngakĩmera rĩu rĩ, niĩ ndĩratũrĩte ndĩ mũrwaru ona ũyũ nĩ mũira. Na ndĩrarĩ na mĩrimũ ĩno na ĩno na ĩno, na nĩ ndahonire. My brother gũtirĩ mũndũ ũtaroĩ. Na nĩ ahonire na agĩcoka wĩra-inĩ. Akĩnjĩra kũu kũingatagwo ngoma na ngoma cingatagwo nĩ ngoma. Rĩu koguo rĩ, ũrĩa pastor akoragwo e wa ngoma na nĩkĩo arahota gwĩka atĩa? Kũingata ngoma. Koguo proof ĩrĩa aheanire, pastor ũrĩa ũraingatire ngoma nĩ wa ngoma na nĩkĩo nginya maũndũ mathe make nĩ ma ngoma. Rĩu rĩ, nĩ ngũgeria kwĩyarĩrĩria na athuri akwa nĩ mekũgeria kwaria mũno, nginya ona mũthuri ũmwe warĩ mwena ũrĩa rĩ, agĩcoka mwena wakwa na agĩtuĩka wa kũndetera. No ona gwathiĩ ũguo rĩ, mũthuri ũcio ndaiguirwo na ũhoro ũcio ũkĩrehe thĩna. No nĩ ndarigirwo nĩ kĩrĩa gĩatũma brother yake rĩ, brother yake akoragwo e sub chief kũrĩa mwena wa Maragwa, kũndũ gwĩtagwo Gĩthũya, Mũmbũ sublocation, na etagwo Mũngai JM, na nĩ arehage thĩna mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Na sister yake nĩ marehage thĩna mũno na mami wao, family yothe nĩ marehage thĩna. Koguo nĩ megwĩtĩkia ũthiaga kanitha wa Othe, ngoma. othe, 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 othe. Na rĩu rĩ, nĩ twaria na nĩ twaremanwo. Na twaremanwo rĩ, nĩ ndagĩikarangire ngĩkĩambĩrĩria gũthaitha mũtumia na thimũ. Rĩu nĩ ndatigĩrwo ciana kũrĩa mũciĩ na mũciĩ ũkĩrĩ o mwega. Rĩu niĩ ndambĩrĩria wĩra ũrĩa mũtumia arutaga rĩ, ndambĩrĩria kuoya mũndũ wa mbeca, ciana ciathiĩ cukuru rĩ, agakĩrutaga wĩra kũu. Na rĩrĩa gwaikarire ũguo rĩ, nĩ ndageria kũmũthaitha mũno na thimũ, na nĩ ndahiũkaga oro kuo ngathiĩ kũmũthaitha. Na rĩu rĩ, twagiana mũno rĩ, nĩ nderirwo thiĩ na athuri, na ndathire ngĩgĩra athuri a mũhĩrĩga wa witũ. Na ndathiĩ na athuri a mũhĩrĩga witũ rĩ, nĩ metĩirwo athuri arĩa angĩ na twaria rĩ, ndaheirwo condition ĩmwe, ngĩrwo okorwo nĩ ngwenda heo mũtumia, nyume kanitha wa kĩroho. Ndahetwo makanitha merĩ, thiĩ PCA kana Catholic, na akiuga wona ndathiĩ makanitha macio tũrĩthiaga nake, no makanitha ma kĩroho handũ haratuĩka hena kiugo roho, Ndekwenda. Ndekwenda. Nao kĩrĩa rĩ, aya aciari nĩ ma support. Mũthuri ũmwe warĩ mwena ũyũ wao nĩ amoririe atĩrĩrĩ, na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nowe wa support wa ni supportaga, akĩmoria makanitha ma kĩroho rĩ, mena thĩna ũrĩkũ? Rĩu hau nĩ aciari ake megũcokia makiuga thĩna wa kanitha icio cia kĩroho rĩ, mũndũ athiĩ ambagĩria kwĩrwo mũndũ nĩ mũrogi, nĩ mũmaraya, na ũndũ ũcio gũtirĩ. Ngĩmera rĩu niĩ tondũ ndũire kũu, nĩ ũndũ ta ũcio ndiĩ ndeka atĩa. Ndiĩ ndaigua. Ndiĩ ndaigua. Ningĩ ngĩmera atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, niĩ ndiĩ na thĩna na ũyũ, niĩ nĩ niĩ ndĩrathiĩ kanitha ũyũ ndareka atĩa, ndarathiĩ. Ngĩrwo ndingĩikara na mũtumia mwarĩ wao. Na rĩu hau nĩho nginya rĩu nderirwo ona korwo nĩ tuoĩ atĩ nĩ ũgacoka ũthame makanitha ta macio gũkũ, ndũngĩahikanirie, tondũ ithuĩ nĩ tũĩ aciari aku marĩ a Katholeki, na onawe nĩ tũĩ ũbatithĩirio Katholeki, na nĩ tũĩ kũu nĩkuo wekaga atĩa. Nĩkĩ mamenera makanitha makĩrĩ Rĩu ũguo ma roho? Kĩu nĩkĩo rĩu kĩũria kĩrĩa niĩ ndeyũria, na niĩ ndinona anja. Na rĩrĩa gwaikarire ũguo rĩ, mũtumia nĩ egũcoka rĩu aime mũciĩ agĩũka gũkũ Mathare, na aima oka gũkũ Mathare rĩ, Mũkĩnji gũikarania? Aca, niĩ ndĩ Makandara nake Mathare. Oka gũkũ Mathare rĩ, na oka gũkũ Mathare, agĩka atĩ akĩambĩrĩria kwendia marigũ, na mendagia na mũtumia na mwarĩ wa nyina. Rĩu nakuo kũrĩa mũciĩ rĩ, nĩ athiĩ cukuru ĩrĩa ndarĩ chairman, athiĩ era arimũ atĩrĩrĩ, nĩ ndaingĩria gĩthomo kĩa ngoma. Aya. Acoka athiĩ kũrĩa secondary, athiĩ aheane ũhoro ũrĩkũ? Acoka tondũ rĩu araruta wĩra wa marigũ, na marigũ gwitũ makoragwo me maingĩ, nĩ ũingĩre mũciĩ ũyũ na ũyũ na ũyũ ũgĩetha rĩ, kũrĩa guothe athiĩ nĩ athiĩ aheane ũhoro ũrĩkũ? Mũndũ mũna nĩ wa ngoma. Rĩu nakuo kũrĩa rĩ, ũmenye rĩu kũrĩa niĩ nĩ menyekete. Na rĩu koguo rĩrĩa ũhoro ũcio waiguirwo rĩ, ta arĩa rĩu tondũ rĩu ndĩkĩrĩ rapizani arĩa tũrakĩgianĩra gĩciaca rĩ, ũndũ ũcio nĩ maũiyũkirie igana kwa igana, na ũndũ ũcio nĩ wanĩrĩirwo mũno. Niĩ ngĩkorwo ndĩ handũ haceke, ngĩaga nginya arata hithia kwamba niona tũngĩatwaranire nawe kũrĩa gĩcagi, twatwarana nawe no mũrĩthiĩ kũrehane thĩna na mũtumia, tondũ weragwo Karanja arenda gũgũtwara. Ũrenda kũingĩrio kwa ngoma. Kwa ngoma. Rĩu rĩ, nĩ ngũcoka rĩtwa rĩakwa rĩu rĩnunge biũ. Na nĩ acoka rĩu ateng'era kũrĩ arata akwa, nĩ amoĩ aya rĩu twarĩtie nginya wathamini akwa, na athiĩ amahengere ũhoro ũrĩkũ, nao nĩ mambĩrĩria gũka rĩu kũnjarĩria nyume kũndũ kũrĩa. Niĩ na niĩ ngĩmera aca, na nĩ ndaregire biũ. Na rĩu nacokire agĩteng'era kwĩ cousin ciakwa, agĩteng'era gwĩ auntie akwa na manko makwa, agĩthiĩ akĩheana ũhoro ũrĩkũ, nao merwo nĩ manyitire ũhoro ũcio. No ũndũ ũrĩa niĩ ũmakagia, nginya brother ũrĩa wakwa ndagĩrire Mombasa, rĩu ningĩ nĩ acoka mwena wake rĩu. O kũrĩa arutĩirwo ngoma nake. One rĩu rĩ, Koguo nginya Nĩ acoka mwena wake. Nĩ ariganĩirwo kũrĩa oneire. Ĩĩ, nĩ acoka mwena wake. No othe maranjũria atĩrĩrĩ, mũciĩ ũgũthira nĩ ũndũ wa kanitha? Rĩu ngĩkĩmera ti kanitha, nĩ Ngai, okorwo ũgũthira nĩ ũndũ wa Ngai rĩ, niĩ ndirĩ na thĩ, niĩ ndirĩ na thĩna. Na rĩu rĩrĩa okire gũkũ rĩ, Nairobi kwendia kĩrĩa marigũ rĩ, niĩ rĩtwa rĩakwa kũrĩa mũciĩ nĩ rĩathũka. Hĩndĩ yakwa mba rĩu niĩ ona ndathiĩ rĩ, tondũ rĩu ndĩrĩthiaga cukuru rĩ, ta kwĩna mũhingo kana kwĩna gwĩtanĩtwo nĩ mũcemanio rĩ, chairman atuĩka arie, ndarũgama kwambagĩrĩria inegene. Na ndakinya kana ona itakinyĩte, ũkona andũ nĩ mambĩrĩria gwĩka atĩa, kũng'ung'uana. Ngĩthiĩ bara ndatũnganaga na andũ, twahĩtũkana makarũgama makandora. Ngĩhĩtũka okorwo nĩ andũ mekũrũmaga, rĩu onokorwo matiraria makĩanĩragĩrĩra rĩ, nwamenya nĩ ũramenya ũrĩa marauga. Mburoti ndathihĩtũka andũ maimaga nginya irabu mone mũndũ wa ngoma. Ĩĩ, rĩu niĩ naniĩ nginya ngĩambĩrĩria kuona rĩu rĩ, tondũ kwĩna aibu nene rĩ, atarĩ handũ nĩ compulsory rĩ, niĩ ndigũcoka gũthiĩ mũno. Rĩu niĩ ũngĩanyonire thiĩte handũ, nĩ handũ compulsory. Na nĩ ngũririkana he hĩndĩ ndathire makĩrũgama mburoti na ngĩconoka mũno, ngĩta nduthi yarĩ hau ĩngue nĩgetha ĩndute hau, nake ũcio wa nduthi akĩrega kũngua. Rĩu niĩ ndagĩthire oro na thoni ciakwa, niĩ ngĩthiĩ tondũ nĩ ndetaga nduthi ĩkarega. Na niĩ rĩu nĩ ndagĩkorirwo thĩinĩ wa kũu gwitũ Mũthithi, gũtirĩ news ingĩ, ĩyo nĩyo tayo breaking news. Rĩu nginya ahunjia nĩ mambĩrĩirie kũhunjia naniĩ. Rĩu na wanasiasa rĩ, nĩ mambĩrĩirie kũrũria ngumo ĩrĩkũ, ngumo ĩno. Rĩu niĩ maica makwa magĩgĩikara kĩthemba kĩrĩkũ, gĩthemba kĩu. Mũtumia rĩrĩa okire haha Mathare rĩ, rĩu niĩ naniĩ ndaimaga haha, ngathiĩ ngamũthaitha mũno. Nake anjĩraga maũndũ nĩ merĩ, ume kanitha kana tũtigane. Na haha ũmenye ndingĩenda mbara nĩ kwa sister yake, na ũmenye rĩu ningĩ nĩ honokire. Na ũcoke ũmenye rĩu niĩ maũndũ makwa ndĩ itũra igeni, na ndĩna tha wa ciana. Na rĩu rĩ, rĩrĩa twaririe nake rĩ, nĩ aregire na akĩrega na akĩrega. Na ndiakĩrĩ na ũndũ ũngĩ. Na mwisho mwisho tondũ nĩ tũkũgiana mũno rĩ, rĩu nginya thiĩ mũciĩ ngathiĩ kũmũthaithĩra kuo. Na mwisho mwisho nderirwo thiĩ na athuri erĩ, na hau nĩho nderirwo maũndũ nĩ maya merĩ. Rĩu niĩ rĩngĩ nderirwo ũthure mũtumia kana kanitha icio. Rĩu ngĩkĩmera rĩu rĩ, niĩ mũtumia nĩ ndacĩirie. Ngĩkĩrwo mwanake okorwo nĩ tũbeca tũu aracirie rĩ, ti rĩrĩa twakĩrĩa horia rũa, uga nĩ tũigana ũtarĩrwo we wĩke atĩa, weherere. Rĩu ndamenya ndakĩamba kũtorio angĩkorwo tũbia twĩho rĩ, kĩu ndiacokirie. Ngĩrwo maũndũ nĩ maya. Rĩu haha ndathiĩ, rĩu athuri arĩa ngũkuĩte rĩu nginya ndĩna athuri a kanitha. Rĩu ngĩkĩrwo rĩu haha rĩ, maũndũ nĩ maya nĩ merĩ. Na rĩrĩa nderirwo maũndũ nĩ merĩ rĩ, either mũtumia kana kĩ rĩ, niĩ ndaugire mũtumia nĩ wakwa na ũtungata ngũthiĩ hamwe. Ngĩkĩrwo rĩu nĩ gũcokerio gũcokerio, tondũ nĩ woneka ndũngĩtigana na ũhoro wa kanitha rĩ, thiĩ makanitha macio, tigana na mwana witũ. Na ngĩcoka ngĩrwo mũciĩ ũyũ ndũkanakinye. Na ngĩkĩrwo ndakanĩrio mbere ya athuri. Na ngĩcoka nake mwarĩ wa nyina rĩ, akĩhũrĩra sister yakwa thimũ, akĩnjĩra, akĩmwĩra njĩrwo ingĩgakinya Mathare ngaugĩrwo mbu, na kikosi nĩ kĩbange na ngoragwo nĩ njaruo ta mũici, na menye ũndũ ũcio nĩ mũbange already. Na rĩu rĩrĩa gwathire ũguo rĩ, niĩ nĩ ndakĩiguire maica makwa nĩ makĩritũhĩrwo, nĩ ndaritũhĩrwo mũno kĩmaica, na ndiakĩrĩ na ũndũ ũngĩ. Na ũrĩa ndekire rĩu niĩ ndagĩthire na mbere na kanitha, na ndathiĩ na mbere na kanitha rĩ, ndacokire rĩu ngĩinũka rĩ, ngĩkora mũtumia nĩ ainũka. Athiĩ endia indo ciakwa ciothe, mĩbugo ĩrĩa yarĩ kũu. Rĩu niĩ ndakorire ngũkũ gũtirĩ, mbũri gũtirĩ, ng'ombe gũtirĩ, ngũrwe gũtirĩ. Rĩu rĩ, ũmenye rĩu ndikwaria, tondũ rĩu ũmenye ndĩrĩ o uhani. Rĩu niĩ no ndĩrageria kũmũthaitha. Na ndĩna wĩtĩkio Ngai ũrĩa ndĩratungata rĩ, ũndũ ũyũ no ũgwĩka atĩa? Ũndũ ũyũ no ũrĩthira. Rĩu kuma hau rĩ, mũtumia nĩ egũcoka athũkie mĩtugo mũno. Nĩ aingĩra kĩrabu kũnyua njohi. Acoka athũkia mĩtugo rĩu nginya ekĩra nguo itarĩ njega. Rĩu ambĩrĩria mĩtugo mĩũru biũ. Nguo itarĩ njega nĩ irĩkũ? Ĩ tũkuo tu aroneka njaga. Rĩu rĩ, rĩu haha nĩ ndakoretwo rĩu ndaguũrĩrio, nyũmba ĩrĩa makomborete rĩ, kũu mahũragĩra ũmaraya. Nĩ mekagĩra abortion kũu, na kũu nĩkuo kwabangagĩrwo ũici, na nĩ mendagia bangi. No rĩrĩa aimire kũrĩa rĩ, mũtumia ũrĩa nĩ aremirwo nĩ kũrĩha nyũmba ĩrĩkũ? Ĩyo na akĩingatwo. Na aingatwo rĩ, ũyũ aima gũkũ rĩ, kĩmwana gĩkĩ aciarĩte nja rĩ, nĩ gĩgũcoka kĩhikanie, gĩgĩthiĩ gĩgĩciara mwana wa kahĩĩ. Gĩaciara mwana wa kahĩĩ rĩ, ndwĩagĩrĩirwo nĩ gũtuo niĩ. Gĩtianduire, gĩatuire ithe ũrĩa wagĩciarĩte. Koguo nĩkĩo ithe. Hau nĩho rĩu ndamenyire. Gĩgĩciara ithe ũrĩkũ? Na kĩrĩ gwakwa. Rĩu ũmenye ndirenda kwaria. Rĩu niĩ rĩu ndĩkirĩire ki. No rĩu rĩ, niĩ ndikwaria na marĩ o kũndũ kũrĩkũ? Marĩ o kũndũ kũu. Nginya ũmũthĩ tũraria. Marĩ o kũndũ kũrĩkũ? Kũu. Marĩ o kũndũ kũu. Na rĩu rĩ, nĩ ngwĩhihinyanĩria rĩu nginya ngĩthiĩ nduka ĩ hakuhĩ, ngĩthiĩ ngĩmera ciana kĩrĩa gĩothe ciabatara rĩ, makaheo. Na niĩ ndokaga gũkũ rĩu ngĩinũka ngeka shopping nene, ũndũ mekũhũthĩra wiki ng'ima. No rĩu tondũ no kũhĩngĩcĩke rĩ, kana mbeca na ithire rĩ, kĩrĩa gĩothe mekwenda mageka atĩ makaheo. Rĩu mũtumia nĩ egũcoka rĩu ningĩ athiĩ rĩu nginya gwa cibũ na kĩ. Na rĩu athiĩ kũu rĩ, cibũ nĩ makĩmwĩraga rĩu rĩ, ũyũ ti ũndũ criminal, tondũ rĩu ithuĩ tũndiraga na maũndũ criminal, na egũthiĩ nginya borithi, akĩrwo ko maũndũ maya rĩ, korwo nĩ ũndũ criminal, no twĩke atĩa? Na gũkũ mekũrutĩra ũhoro wa abortion na nĩ atĩa ũngĩ wauga mekaga? Abortion, kwendia bangi, na nĩkuo mabangagĩra ũici. Oh. Na nokuo marahũrĩra ũmaraya. Ũcerati? O nĩ mendagia kana nĩ airĩtu mendagia? Nĩo menda, o nĩ mareyendia. O rĩu nĩo meyendagia. Nginya mũtumia waku? Na yarĩ nĩ rĩu katarĩ ho rĩu nginya kanitha yaregagĩrwo. Tondũ nĩ gwatuĩkaga rĩu maũndũ maya ndathiĩ kũmwĩra nĩ kwĩna maũndũ rĩ, gwatuĩkaga mbere itanathiĩ kanitha ũrĩa rĩ, maũndũ macio gũtira, na nĩ ararega ti niĩ ndĩrona, ndĩrerĩrwo kũ? Kũrĩa kanitha na niĩ ngarehe. Rĩu hau nĩho kanitha yareka atĩa? Hau nĩho kanitha ĩratuĩkĩra ti njega. Na gwatuĩka kanitha ti njega rĩ, nĩ egũcoka rĩu tondũ aretha njĩra ciothe rĩ, nĩgetha ũndũ ũyũ woneke nĩ ũndũ serious rĩ, nĩ egũcoka athiĩ ere ciana atĩrĩrĩ, itige gũcoka gũthiĩ cukuru, ũyũ wĩ secondary na a primary. Na mũthenya ũmwe ndahũrĩirwo thimũ nĩ head wa primary, akĩnjũria ciana ĩrathiĩ atĩa, ngĩmũria nĩkĩ, akĩnjĩra ciana itirĩ cukuru. Ngĩcoka ngĩhũrĩrwo nĩ class teacher wa secondary, akĩnjĩra mwana nde cukuru. Rĩu tondũ ndarĩ wĩra gũkũ Nairobi no wĩra ndahingire na ngĩingĩra ngari ngĩinũka. Rĩrĩa ndathire ngĩinũka kũu mũciĩ rĩ, ndathire ngĩkora kũrĩa nyũmba rwĩmbo rũrĩa rwĩkuo nacio imwana ciaiyũrĩte kũu. Mwana nyingĩ biũ nginya ingĩ itathomaga. Rĩrĩa ndothire rĩ, ndathire ngiuga rwĩmbo rũu rũhorio haraka. Ngĩcoka ngĩmera, rĩrĩa ndamerire ũguo rĩ, ici itarĩ ciakwa rĩ, ciambĩrĩirie kwĩyohora. Ngĩcoka ngĩmera inyuĩ na inyuĩ ũkai. Rĩrĩa ndamerire moke rĩ, ihenya rĩrĩa rĩathirwo ndugu yangu. Kũra? Mathire ihenya ũtarĩ wona. Na mathiĩ ihenya ũtarĩ wona rĩ, rĩu niĩ ndarũgamire hau. Ngĩmebarĩra magĩthiĩ, magĩthiĩ, magĩthiĩ kabisa. Niĩ hurũkangĩte hau rĩ, my brother ũyũ wa Mombasa rĩ, rĩu ndaingĩrire nyũmba ngĩthiĩ ngĩigĩrĩra gĩtanda-inĩ. Rĩu ndĩraigua rĩu hakiri hiũhĩte kũhiũha. Akĩhũrĩra thimũ. Akĩnjũria we karĩ atĩa? Ngĩmũria nĩkĩ? Ũrahanyũkia ciana na banga? Nĩ ũndũ ki? Rĩu ĩ, niĩ ndiahotire kũmũcokeria, ngĩmwĩra sawa sawa na ngĩkirĩra. Rĩu rĩ, niĩ ngĩkoma. Na wewe he handũ woete banga? Aca, rĩu na ndaima Nairobi rĩ, kaĩ ndaima Nairobi na banga. Na ndoka ndarũgama oro hau ndamera moke. Rĩu rĩ, na by the way ndiarĩ na mbara, tondũ nĩndageragia mũno gwetha thayũ. Na ndendaga rĩu tũikare thĩ na ciana icio twarie, na manjĩre gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma mae gũthiĩ cukuru. Mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, head teacher wa primary nĩ ahũrĩire, akĩnjũria chairman wĩkũ? Ngĩmwĩra ndĩ mũciĩ. Akĩnjĩra toka na haha cukuru. Ngĩthiĩ. Akĩnjũria kaĩ kũrathiĩ atĩa? Na akĩnjĩra atĩrĩrĩ, pole ĩ, tondũ mũndũ no agĩke ũguo ĩ, agĩthitũra ciana. Ngĩmũria atĩa? Akĩnjĩra ndĩrerwo mũtumia wakwa aima haha. Na anjĩra atĩ ũrathire kũrĩa mũciĩ, ũroya banga, ũrateng'eririe ciana nĩ ihenya iragũtigire. Na korwo nĩ ũramanyitire nĩ gũtemanga ũrekaga atĩa? Ũrendaga gũtemanga. Mũndũ ũka mwahĩtanĩtie atĩa? Aragũthũkĩria rĩtwa ũũ. No rĩtwa Nĩ kanitha. kanitha. Thĩna wothe ndĩgatie kĩndũ kĩngĩ. Ona atua kwaria, rĩu kwa njĩraga andũ atĩrĩrĩ, niĩ ndĩraugire ngũnyua njohi na hũre ũmaraya, kaba ũmaraya na njohi handũ ha kũhoya ngoma. Rĩu rĩ, niĩ ndiakĩrĩ na thĩna. Na nĩ egũkomania na andũ ũĩ kana Ona arata akwa. Atĩ? Ona arata akwa. Ona arata akwa. Arata ũĩ. Arata twarĩaga metha ĩmwe na ngĩakomire na wa mũciĩ witũ a mũrũ wa baba. Rĩu nĩ wakĩigua. Rĩu rĩ wona twaima hau rĩ hali nĩ gũthũka mũno. Rĩu niĩ head teacher niĩ nĩ ndamũhingũrĩire ngoro na ngĩmũhengere ũhoro wothe na nĩ anjũririe atĩrĩrĩ, na rĩu rĩ tareke twambe tũtigane na maũndũ maingĩ twarie ta athuri rĩ, tondũ niĩ thĩna wakwa nĩ kwanja thĩna wakwa mũnene nĩ ici ciana ici ciana, tondũ nĩ wona ũmwe class 8 hegũthiĩ atĩa. Ngĩmwĩra rĩu rĩ, akĩnjũria tũgũteithania atĩa, ũrĩa tũngĩteithania rĩu twambe tweherie maũndũ maingĩ tũikare thĩ kĩ athuri, ũrĩa athuri maikaraga thĩ magateithania. Ngĩmwĩra haha mwarimũ rĩ nĩ wega mũno nĩ tondũ nĩ ũrenda kũndeithia, no haha ũteithio ndũngĩhota tondũ niĩ ona ndihetwo condition igĩrĩ, nĩ ĩno ĩmwe tu, ndigane na kĩ na kanitha. Na rĩrĩa nderirwo kanitha kĩrĩkanĩro kĩu nĩ kĩa ngoma, ndakĩoire ngĩgĩtwarĩra athuri a kanitha. Athuri marora manjĩrire ta thiĩ ũgatungate ta tigana na mũkaguo ũyũ wĩna wa rwake, tondũ na no tũrakĩmuona gũkũ gũtirĩ mũndũ ũtaramuona. Rĩu rĩ aikaranga gũkũ Mathare nĩ mekũhĩtania na mwarĩ wa nyina, tondũ mĩtugo ndegũgĩũka orona ĩno na mwarĩ wa nyina nake ti mũhiku marutaga o mĩtugo ĩno. Nĩ maremanwo nĩ mambĩrĩria gũtunyana athuri, akĩingatwo acoka na mũciĩ. Athiĩ rĩu kothi amĩruta rĩu gũkũ atwarana kwao. Rĩu rĩ nake nyina rĩ atĩ kothi ĩĩ kothi ĩno yake nake mũrũ wa nyina rĩ rĩu nĩ ambĩrĩria kuona maũndũ life rĩu nĩ maremanwo. Nyina nake nĩ wa cukari, rĩu nĩ mũrũ wa ambĩrĩirie gũkaĩra ũyũ mũrũ wa nyina sub chief, nake ũyũ sub chief arutire nyina kũu agĩthiĩ nake gwake. Rĩu nĩ atigĩrwo mũciĩ, rĩu akĩambĩrĩria kũrutĩra wĩra sub chief. Ĩĩ ndakĩte kũu mũciĩ, akĩte kũrĩa Maragwa taũni. Sub chief no oire? Ĩĩ rĩu nyina mũmũciari. Akĩmũhikia kana? Hapana, nyina mũmũciari tondũ nĩwona rĩu mũtumia wakwa na ithe ndacokire kwao mũciĩ. Nake sub chief rĩ nĩ mũrũwe wa sub chief nĩ wao? Ĩĩ nĩ brother. Okay, oya mũtumia nyina amũtwara gwake. Nake rĩu ũyũ rĩ nĩ atigĩrwo mũciĩ, rĩu kĩwanja nĩ gĩake, rĩu nĩ acheze kama yeye. Rĩu niĩ ndakĩiguaga oro ngumo kothi kothi rĩu kothi rĩu kũrĩa rĩu ũngĩkorirwo wĩna thĩ wa kĩbaũ kuma kĩbaũ na rĩu hatirĩ, rĩu nĩ Irini, nĩ atuĩka Irini, rĩu nĩ Irini wa tata. Rĩu nĩ gwaikarire ũguo gwaikarire na gwaikara ũguo rĩ, niĩ na niĩ rĩu ndacoka na gũkũ Nairobi rĩ, rĩu ciana ciora rĩ, ngĩcoka gũcoka weekend ĩno ĩngĩ rĩ, ndakorire arokire arahata kila kitu mũciĩ gwaku rĩu. Ĩĩ rĩu nginya indo cia nyũmba nĩ ciakuo cio. Rĩu niĩ gĩtanda kĩrĩa ndakorire rĩ, ndakorire no tũbaũ, nginya indo iria ndakuĩte atĩ nguĩre ciana. Rĩu niĩ ndathire ngĩkoma, tondũ kwarĩ hwainĩ ndingĩahotire gũcoka, ndakomeire mbaũ theri, ngĩkoma hau gũgĩkia, na ciana itiacokire mũciĩ rĩngĩ kuma harĩa ciora, ciathire gũikara na mũciĩ kwao nginya ũmũthĩ ũyũ, nginya ũmũthĩ ũyũ tũraria. Na rĩrĩa ciacokire gũikaraga kũrĩa mũciĩ kwao rĩ, nĩ magĩikarire kũu, nake nyina agĩkĩambĩrĩria oro biacara ciake, na niĩ ngĩcoka na gũkũ gũtungata. Na tondũ iguo ndatungatagĩra gũkũ Makandara rĩ, nĩ ndaheirwo ũtungata kũrĩa gwĩtagwo Limuru, ngurunga ĩtagwo ya Bibilioni, ũkumĩra harĩa Ngarariga. Nĩ ndambĩrĩirie gũtungatĩra kũu, na nĩ ndatungatire mũno na andũ aingĩ makĩona Ngai, na ũtungata wakwa ũkĩmenyeka mũno na kũu na gũkũ Makandara, tondũ gũkũ rĩu andũ aingĩ mũno nginya nĩ mokaga nginya matarĩ ciana na makĩgĩa andũ arwaru makĩhona mĩrimũ mĩingĩ mũno, na andũ kwanja ta arĩa matiganĩte na athuri ao nĩ macokanirwo mũno mũno makĩria. Rĩu nĩ ndatiga nginya gwĩciria ũhoro wa mũtumia, rĩu nĩ ndambĩrĩria ũtungata na ciana nĩ ciora. Na rĩrĩa ndekire atĩrĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu Ngai nake nĩ anyumĩrĩire na ũndũ mũnene mũno, na ngĩambĩrĩria gũtungata. Rĩu nĩ ndatungatire kũndũ gũkũ mũno makĩria, na kwĩ mwaka wa 2022 rĩ, 2022 hau nĩho ndaimĩrĩirwo, kwarĩ ũtukũ ta thaa 3 cia ũtukũ, hau nĩho ndaimĩrĩirwo nĩ mũraika wa thayũ, arĩ na nguo cia white, na oka anjũririe kwa mũthenya ũthũkũmaga mbia cigana, na ngĩmwĩra, akĩnjĩra ũtige wĩra wa moko maku ũthiĩ ũkandungatĩre, mũcara waku niĩ nĩ niĩ ndĩrĩkũheage. Na rĩrĩa anjĩrire ũguo rĩ, ndiakĩrĩ na ũndũ ũngĩ no gũtiga ndatigire wĩra ũrĩa ndarutaga. Na rĩu tondũ kanitha ndathiaga okeno hĩndĩ ĩyo rĩ, ndathire oro kũu, na tondũ kanitha ĩrĩa nayo ndiathiaga kila siku rĩ, ndathire na rĩu ngĩgĩthiĩ ngĩmenyithia pastor ũrĩa, Na hingo rĩu ndarĩ assistant pastor kũrĩa, na ngĩthiĩ ngĩkĩmwĩra ũhoro wa kanitha rĩ, ũrĩa kũragĩthire, na ngĩmwĩra rĩu niĩ ndĩrĩtungatagĩra Nairobi. Nake akĩnjĩra niĩ ingĩrendire tũthiange nawe, no okorwo nĩ Ngai ugĩte ũguo rĩ, pastor ũcio arĩ mwĩnyihia mũno na nĩ athĩkagĩra Ngai mũno, akĩnjĩra okorwo nĩ Ngai ugĩte ũguo rĩ, niĩ ndigũkũhingĩrĩria, no ũndũ ũcio nĩ ũgũka ũtangathĩre kanitha na nĩgetha nginya ũkĩmaage ũkĩmere kwa hĩri. Na ndiakĩrĩ na ũndũ ũngĩ. Rĩu Sunday yakinya ndathire na ngĩkĩthiĩ ngĩkĩmahe ũhoro ũcio, na ũndũ ũcio rĩ, nĩ maigire nĩ makenaga mũno twĩ hamwe, no matingĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ akĩhotire kũrega, na othe mandekereirie na ngoro theru, na ngiuma na irathimo cia kanitha ĩyo. Na rĩu ndoka gũkũ Makandara rĩ, nĩ ndatungatire mũno tondũ weekend, kuma Friday ndakoragwo kũrĩa Ngurunga. Na ndatungata kũndũ gũkũ mũno rĩ, nĩ ndacokire ngĩrutwo gũkũ na ngĩtwarwo kũndũ gwĩtagwo Kagwĩ, Gatamayũ, itũra rĩtagwo Ndũrĩrĩ. Na kũu nakuo rĩrĩa ndathire rĩ, nĩ ndaheirwo ũikaro nĩ mũndũ. Nakuo kũu nakuo Ngai nĩ ahũthĩrire kĩgongona gĩkĩ gĩakwa mũno, na andũ aingĩ mũno makĩona Ngai kũndũ kũu, na ndatungatagĩra nyũmba ya mũndũ. Na rĩu ndĩ kũu rĩu nĩguo ndarutirwo ĩrĩa ngurunga ya Bibilioni, ngĩtwarwo ngurunga ĩngĩ ĩtagwo ya Ndĩia. Rĩu ndatungataga gũkũ kũu Ndũrĩrĩ, na ngacoka ngathiĩ kũrĩa Ndĩia. Na kuo kũu Ngai nĩeyonanirie na hali ya juu mũno. Ndatungata kũu rĩ, nĩ ndacokire rĩu ndaima kũu rĩ, ũtungata ũcio wa kũu wathira rĩ, nĩguo rĩu January nĩguo ndarutirwo gũkũ ngĩtwarwo Dodora. Ndatwarwo Dodora rĩ, rĩu kũu nĩkuo ndĩratungatĩra. Na rĩu kũu nĩ ndungatĩte kuma January nginya ihinda rĩrĩ. Na ndathiĩ kũu tondũ ndiakĩrĩ na kanitha rĩ, ndathire ngĩtwarwo werũ, harĩa Rĩruĩ ya Dodora, Rĩruĩ police, Rĩruĩ station, hau he handũ hakoragwo na kawerũ, hau nĩho ndathire. Na ndathiĩ rĩ, niĩ ndathire ndĩ iki, niĩ ndiathire na mũndũ. Ngai nĩ ekũndehere acirika. Na nĩ ndagĩire na acirika, na ndungatagĩra hau, na ngoragwo ndĩ rungu rwa mũtĩ. No acirika arĩa ngoragwo ndĩ nao kaingĩ nĩ makaga gũkorwo marĩ a gũtũra, tondũ ona andũ nĩ maimaga kũraya, mũndũ wĩna mathĩna tuoka okorwo nĩ mũrimũ ahona agathiĩ. No ihinda rĩrĩ Ngai nĩ anjĩrĩte, ihinda nĩ ikinyu rĩa kũndũgamĩria kĩgongona gĩakwa, na nĩ anjĩrĩte nĩ ekũndũgamĩria. No anjĩrĩte nĩ kũndũmĩra ekũndũmĩra mũteithia. Na anjĩra nĩ ekũndũmĩra mũteithia rĩ, ihinda tondũ nĩ ikinyu rĩ, niĩ mũteithia ũcio nĩwe njetereire. Na nĩkĩo ndĩraiga angĩkorwo we Ngai nĩwe ekũhũthĩra, Ngai arokũrathima na agwĩke maũndũ mega ũngĩathĩka. Arĩa mathĩtwo nĩ megũka na nĩ mekũndeithĩrĩria na tũkũrũgamia kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai. Gũcoke thutha hanini rĩ, mũtumia mwacokanwo rĩ, nĩ okire na kana karĩa gake. Mwacokire mũkĩgĩa ciana cigana? Twagĩire ciana ithano rĩu including gaka kana niĩ ngoragwo ndĩna ciana ithano cia tũhĩĩ, ngĩtara nginya rĩu ũyũ ũkĩte nake. Na rĩu ndũiguaga ũkĩmici ciana kana gũthiaga atĩa, mũtionanaga nginya na ciana? Ciana rĩ, nĩ tũgũcoka tondũ mbere manyonaga makora. Na mbere tondũ Marora nĩkĩ? Moraga Ũyũ wa ngoma. makĩrĩtwo ndĩ mũhoi ngoma. Ona kĩrĩa gĩatũmire more rĩ, makĩũrire tondũ hoire, makĩũrire tondũ ndĩ mũhoi ngoma. No rĩu rĩ, nĩ tũgũcoka rĩu ningĩ ciana rĩ, ciathiĩ nĩ ciacokire rĩu kũ realize na no irakĩigua andũ makĩaria, na no ciana nene tondũ ũmwe rĩ, agĩrĩirwo nĩ gũkorwo form 3, no athiĩ na kũrĩa nĩ kwarehire thĩna. Erĩ me form 2, no ũyũ ũngĩ nĩ akĩrĩkirie form 4. Na gaka ndĩna kangĩ kanini kau ke standard 1, nĩ matiganire mũno. Nĩ matiganire mũno kau ke standard 1. Na rĩu rĩrĩa mathire kũrĩa rĩ, ciana nĩ iracokire hĩndĩ ndathiĩte occasion ya mathiko kũu, na rĩrĩa ciana icio cianyonire rĩ, nĩ ciokire harĩ niĩ. Na cioka harĩ niĩ rĩ, mokire marĩ atatũ. Na ciana icio rĩrĩa ciokire harĩ niĩ rĩ, ciana icio nĩ ciarĩrire mũno. Ciana? Ciana icio nĩ ciarĩrire mũno. Na ciana icio ciarĩra mũno rĩ, nĩ ciandarĩirie maũndũ marĩa ihĩtũkĩire. Nĩ ndaremirwo nĩ kũhingĩrĩria maithori makwa, niĩ ona niĩ ndarĩrire mũno tondũ twarĩ handũ rĩu twathiĩte kando ya andũ ũmati ũngĩ wa mathiko. Na nĩ manjĩrire maũndũ marĩa mahĩtũkagĩra maritũ mũno, na makĩnjĩra maũndũ maingĩ mũno. Na Wĩyũmĩrĩrie. Nĩ manjĩire makĩnjĩra daddy, kaĩ ũtangĩtĩkĩra ĩ tũcoke mũciĩ, ũcoke gũtũrehagĩre indo ũrĩa aratũrehagĩre ĩ, tũthomagĩre mũciĩ na nĩ tũrĩrugagĩra. Ciana icio nĩndabocirwo ndĩciĩre ma, na ngĩciĩra rĩu ndagĩka ĩno rĩ, ti rĩrĩa ndarutaga wĩra, rĩu ndirutaga wĩra. No mwana ũmwe nĩ anjũririe atĩrĩ, na tondũ daddy ndũraruta wĩra rĩ, tũgũtũra gwa cũcũ? Ngĩmera aca, Ngai nĩ egũka. Rĩu hau nĩho ndahotire kũmenya nginya mwana ũrĩa wakwa ndathire nĩ acokerire kĩrathi kĩmwe ne form 2. Na rĩu rĩrĩa gwacokire gũikara ũguo, niĩ document ciakwa nĩ ciorire, tondũ nyũmba yatigwo ĩhingũrĩtwo nginya majirani maingĩrire. Niĩ ndingĩhota gũkwĩra kana nĩ mũtumia wakuire kana nĩ majirani rĩu, tondũ nyũmba yatigĩtwo ĩceng'ũ. Na kũrĩa mũciĩ rĩu nginya certificate yakwa ya form 4 nĩ yorĩire hau, na nginya driving license yakwa, na he unclaimed asset ndakinyagĩra cia aciari, maratathi macio ndarĩ namo kũu, na document nyingĩ nginya iria ndakĩoete cia baba ciorĩire handũ hau. Rĩu nĩ ngoretwo ngĩtungata na ruo rũu ruothe nĩ hĩtũkĩire, na nĩ ndĩyũmagĩrĩria nĩ ũndũ wa Ngai, tondũ nĩ ndĩrakĩthoma nginya Ayubu kũrĩa akĩrĩire, na Ngai nĩ amũrathimire na akĩmũrĩha. Na niĩ ndĩna mwĩhoko Ngai nĩ ekũnduta werũ ũyũ, na no nyende testimony ĩno kana ũira ũyũ, ndungata yothe ĩtĩtwo ĩyũmĩrĩrie, ona arĩa marĩ mbere itũ makĩrire kũndũ kũritũ kũrĩ ithuĩ. Ayubu akĩrĩire kũrĩa kũritũ kũrĩ niĩ, tondũ niĩ ciana ciakwa hatirĩ ũkuĩte, ona mũtumia ũcio ndakuĩte, no nĩ ngereire ruo-inĩ rũnene, no nĩ ngenete nĩ ũndũ wa Ngai, tondũ ndathoma First Peter kuma mũhari wa 5 tũrerwo ũndũ ũcio nĩguo tũkenagĩra, na no mũhaka tũkĩrĩre mwaki-inĩ ta thahabu njega ũrĩa ĩkĩragĩrio mwaki-inĩ. No nyũmĩrĩrie ndungata ĩrĩa ĩretirwo recently ndĩgakue ngoro, thutha mũtheri no akarĩhwo. Ona okorwo niĩ ndirĩ ndĩrakinya hĩndĩ ya kũrĩhwo, nĩ nyambĩrĩirie kuona matunda. Ĩĩ. Rĩu thaa ici rĩ, ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Niĩ ndirĩ wĩra ũngĩ ndutaga, niĩ ndutaga wĩra wa ũtungata, na niĩ ndutaga wĩra wa ũtungata full time, na niĩ nĩ gũtungata ndutungataga. Na ũikaraga? Niĩ njikaraga kũu Dodora, na njikaraga nyũmba ya single room, na nyũmba ĩyo ya single room rĩ, niĩ ũtungata wakwa nderirwo nĩ Ngai ndikanendie ũtungata mbeca. Niĩ ona ingĩtungata andũ, niĩ ndirĩ hĩndĩ ndaikara ngamera rĩu twĩna thirĩ na inyuĩ, no Ngai nĩwe wathaga andũ ake, tondũ ona nyũmba ĩyo ta rĩu ndagĩka ĩno tũraria ũguo ĩna mĩeri 2 ĩtarĩhĩtwo. Ndĩhaga nyũmba ciringi 4,000, no ihinda rĩa mĩeri 2 ndikoretwo ndĩhĩte nyũmba ĩrĩkũ, ndĩhĩte nyũmba ĩyo. Na nyũmba ĩyo rĩ, nĩ ĩrakĩbatara kũrĩhwo, na ona landlord anjũria, tondũ nĩoĩ ndĩ ndungata, ndĩmwĩraga kirĩre o ũguo, tondũ ona kwĩrĩ o hĩndĩ ĩngĩ yaikarĩte mĩeri ĩngĩ o 2 na ndarĩhĩirwo nĩ, ona yarĩhirwo nĩ mũndũ ũmwe. Rĩrĩa twaririe akĩnjũria ingĩgũteithia atĩa, ngĩmwĩra ndĩ na nyũmba itarĩhĩte mĩeri 2. Anjĩrire, akĩnjũria nĩ mbeca cigana. Rĩrĩa ndamwĩrire ndĩhaga 4,000, anjĩkĩrire thimũ yakwa 10,000, na ngĩhota kũrĩha nyũmba ĩyo mĩeri ĩyo 2. Wow. Tũtanarĩkia rĩ, mwĩroreri, angĩkorwo nĩ wanjirie na ithuĩ story ĩno na nĩ ũkinyĩte nginya hau tũrĩ na ndũrĩ ũra subscribe, kengire ta subscribe. Tũtanarĩkia, kindly subscribe for great shows lined up for you. Rĩu mũtungatĩri rĩ, ũngĩenda mwĩroreri witũ agũteithie ta atĩa? Tondũ nĩ njũĩ kũrĩ andũ me ngoro theru, kwĩ mũndũ ũrakwĩrorera akauga rĩu gĩkĩ rĩu nĩ kĩhunjia, nĩ kĩhunjio kĩ handũ gĩkomete, kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere. Ũngĩenda andũ magũteithie atĩa? Ihinda rĩrĩ ũteithio ũrĩa ingĩbatara mũnene mũno rĩ, nĩ kwamba kũrũgamia kĩgongona kĩa Ngai handũ, tondũ ona rĩu andũ nĩ aingĩ mũno marenda gũtungatwo, na nĩ ndĩrahũrĩrwo thimũ, no ndahũrĩrwo thimũ rĩ, ndirĩ handũ ingĩhota kwĩra mũndũ ũke handũ hana, na kaingĩ arĩa marahũrĩra namba nene nĩ atumia, nona ndũngĩta mũndũ nyũmba. Rĩu koguo rĩ, ko he mũndũ Ngai angĩhota kũhe mũrigo ũcio, kana Ngai amũhutie ahote kũngomborera handũ, kana hakorwo he mũndũ ũngĩhota gũtũgũrĩra kĩa kana gũtwakĩra kanitha, kana o ũteithio ũrĩa ũngĩhota kuona, either kana nĩ gũtũgũrĩra macini kana nĩ kũngũrĩra ona kwanja ta thimũ nĩ ũrona thimũ ĩrĩa ndĩrahũthĩra thimũ ĩno kũrĩ andũ itangĩhota gũkinyĩra tondũ ĩno nĩ kwaria na kũigua na gũtũma message kũrĩ andũ online ndingĩhota kũingĩra. Rĩu ona show ĩno tũreka ndũngĩhota Niĩ kũmĩrorera. Ndingĩhota kwĩrorera rĩu, koguo angĩkorwo we no ũhote gũkuithio mũrigo ũhote kũni support na thimũ njega ũndũ ngũhota gũkinyĩra andũ aingĩ kana ũngomborere handũ kana ona ũngũrĩre itĩ kana ũndeithie na ũteithio oro ũrĩkũ, ndirĩ ũteithio ndegete. Koguo tondũ kũrĩ andũ mũndũ angiuga tondũ niĩ ndirĩ na uwezo ũcio rĩ, niĩ no hote kuona 1000, no hote kuona 200, ndũkaire kĩu nĩkĩo Ngai egũkũrathima nakĩo. Ngai nĩ akũĩ na nĩ oĩ ũrĩa akũrathimĩte. Mahe namba yaku ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0724 673 647. Mahe rĩngĩ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0724 673 647. Mwĩroreri wa Mshefa TV, nĩ wakĩiguĩra ndeto ĩyo. Ĩkorwo wĩ hau na wĩna ũteithio o wothe ũngĩhota kũhe mũthuri ũyũ ahote gũtwara kĩhunjio kĩa Yesu mbere na mbere na mbere. Na rĩu rĩ, ũrĩa wainũkaga every weekend rĩ, rĩu thaa ici ndũngĩinũka tondũ Rĩu gũtirĩ andũ ndinũkaga rĩu kũrĩa. No nyinũkire kwĩna occasion, nĩ thiaga kwĩna occasion na ndinũkaga. Ndinũkaga tondũ ndĩragĩthiĩ kwĩrorera hau tondũ ona nginya gũtirĩ kĩndũ. Ĩĩ. Mwĩroreri, nĩ wagĩa namba yake na nĩ ngũcoka ngwĩkĩrĩre hau comment-inĩ, mũhũrĩre mwaranĩrie. Okorwo wĩna ũteithio o wothe, mũhũrĩre mwaranĩrie one on one. Tukutane kwa video next. Ciao.